gitererio maguta nindekeraga oira tene wa murwo nindekeraga oira kiambereria kieru tungatera Ngai no thingu no theru nindekeraga oira gitererio maguta nindekeraga oira tene wa murwo nindekeraga oira kiambereria kieru tungatera Ngai no thingu no theru yaririe na Musa nake ngwera nyamborera Haroni menario wake umbatherie niguo mandungatere itererie maguta tweke muthinjiri nindekeraga oira gitererio maguta nindekeraga oira tene wa murwo nindekeraga oira kiambereria kieru tungatera Ngai no thingu no theru nindekeraga oira gitererio maguta nindekeraga oira tene wa murwo nindekeraga oira kiambereria kieru tungatera Ngai no thingu no theru Newendi wangai nieno magerera newendi wangai nieno magerera nyende gutura ndwarana na inywe tutindana na inywe tugashera na inywe ngekore murenda ngaugoria murenda newendi wangai ukoiga newendi wangai nieno magerera newendi wangai nieno magerera Thank you umuthi ni muthenya wa gikeno na kwira Ngai ni the Bwana asifiwe sana horera Jesu witu ruhiro wega haleluya ndirenda twambiririe wira uria Ngai atuhete haleluya urenda gwikirwa atia ni maguta maya meru urenda gwikirwa atia ni maguta maya meru ta maria marakiriho ni mathiru piu amen Bwana asifiwe sana o mundu hari undu uria ekite atia o mundu hari undu uria ekite atia ila niturari na mucemanio wa tungatiri na matinoka othe na aria matanoka othe marokire ari ogi marokire tene mwathani arogoco ari ogi marokire ki marokire tene Ngai amarathime nigwendaga Pastor Dan eko Pastor Moi kaya inukire deta Pastor Moi ndirakuona hari sawa oka Pastor Irogo na Pastor Dan muthie mugirire maguta na murugame haria mutikamarehe direct uguo muhingurirwo wabici iyo na arua murugame haria ndimwire uria tukuingiria maguta na andu akigoco matigithiage na mbere na kigoco na mutigetigire muragoca ta mwina guoya na mwi haria hagirire Hallelujah. Ave mandobe kwa Yesu. Hallelujah.
nyanirira naguo ngigacokia nyanirira njuge atia andũ a gũkũ thĩ othe manota nyeki naguo thaka wao wothe ũtariĩ ta kĩro nyeki nĩyũmaga ũruru wayo wathira nakĩo kĩro kĩayo gĩkawa gĩgaitĩka. Gaya magerire wiki ndũngĩkĩhota kwĩongerera matukũ andũ a gũkũ thĩ othe manota nyeki naguo thaka wao wothe ũtariĩ ta kĩro nyeki nĩyũmaga ũruru wayo wathira nakĩo kĩro kĩayo gĩkawa gĩgaitĩka. muoyo ni watho munene twarĩkanĩra Ngai ũrĩa wathaga ciarĩ andũ a gũkũ thĩ othe manota nyeki naguo thaka wao wothe ũtariĩ ta kĩro nyeki nĩyũmaga ũruru wayo wathira nakĩo kĩro kĩayo gĩkawa gĩgaitĩka. Othe manota nyeki naguo thaka wao wothe ũtariĩ ta kĩro nyeki nĩyũmaga ũruru wayo wathira nakĩo kĩro kĩayo gĩkawa gĩgaitĩka. Miromo ya kandu agakagakwa mundu iriũrũĩte ũkahotana guoko gwaku nĩkuo kũhotanĩire ũrũgamia waku ũrĩa kwerereka wacingimana nĩ ũtuĩkaga ũtheri makinya mako maigĩte haraya kũgocagĩre rwaro-inĩ rwa iga we wathĩkagĩrwo nĩ rũhuho ndeithia ngũiguage na njathĩkage nawe ũkĩnyumĩrĩria mũnyaka-inĩ ũkĩrekage ndwĩkage ũgĩtĩka ũrũgamia waku ũrĩa kwerereka wacingimana nĩ ũtuĩkaga ũtheri makinya mako maigĩte haraya kũgocagĩre rwaro-inĩ rwa iga Israeli makĩnyotokera karũthanju Musa kaũthĩka maũndũ mega no nginya mekĩke ũrũgamia waku ũrĩa kwerereka wacingimana nĩ ũtuĩkaga ũtheri makinya mako maigĩte haraya kũgocagĩra rwaro-inĩ rwa iga ũrũgamia waku ũrĩa kwerereka makinya mako maigĩte haraya kũgocagĩra rwaro-inĩ rwa iga ngai-inĩ ciaku Ngai gĩkũgota mũthamaki ũrĩa baba wĩkĩte mawĩko makũgegania igongona rĩrĩa kũruta rĩtĩkĩrĩke harĩ we tondũ rĩtĩkĩrĩka indo ciothe nĩikũnyerewo nĩguo ndĩnaga ĩrĩmĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno no atumĩrĩra nĩguo ndĩnaga ĩrĩmĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno no atumĩrĩra mũthiro wotire nĩwaithira muoyo ũkĩũtua matigari
nigetha kũgocithagia ndirĩkũgocaga rũcinĩ ngakoinĩra kwĩmĩara ona riũa rĩgĩthũa ona ũtukũ gatũmĩra nĩguo ndĩinaga ĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nowe tu nĩrĩgoca nĩguo ndĩinaga ĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nowe tu nĩrĩgoca ĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nowe tu nĩrĩgoca nĩguo ndĩinaga ĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nowe tu nĩrĩgoca nĩguo ndĩinaga ĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nowe tu nĩrĩgoca nĩguo ndĩinaga ĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nowe tu nĩrĩgoca. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Amen. Ati ũyũ nĩguo ndĩrĩkaga atĩa? Ũyũ nĩguo ndĩrĩkaga atĩa? Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ rwega. Atungatĩri othe marũgame hau kĩgongona-inĩ, hau raini-inĩ ya mbere, nĩgetha twace in maguta ma mwaka ũyũ, na mwambararie moko manyu na igũrũ, mũroretie kĩgongona-inĩ, ti mũroretie na thutha. Ithuĩ tũtirĩ athii na kĩhuta atĩ. Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha, Ngai tondũ nĩ ũrĩ hinya, Ngai tondũ nĩ ũrĩ thayũ, we nĩwe ũĩ kĩrĩa wonire thĩinĩ wakwa nĩgetha ũthure na ũnyamũre. Ũnyamũrĩire mawonja-inĩ maingĩ na mawathe-inĩ maingĩ na maũru-inĩ maingĩ. No nĩ ngwĩraga ngĩruta igongona ndũkarore wonje kana wathe wakwa. Ũrũthĩrĩrie ũthĩnjĩri nĩ tondũ wa kũgurara kwa mũrũguo. Ũrũthĩrĩrie thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Ũrũthĩrĩrie ũtugi ũrĩa tũtugĩtwo naguo wa thakame na maĩ. Tiga nĩ thakame na maĩ tũtingĩtorania. Tiga nĩ thakame na maĩ tũtingĩtoria mbara. Ona tũtingĩendeka na tũtingĩtĩĩka. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kũhe ũũgĩ wa gũthondeka maguta maya manyitĩtwo na guoko nĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku, arĩa ũĩ o kĩrĩa wonire thĩinĩ wao nĩgetha ũmathure na ũmaamũre. Ndanengera na Pastor Daniel Karanja moko-inĩ maku, mena Pastor Irũngũ, na tondũ ithandũkũ rĩa ũira kũrĩ arĩa wehokagĩra kũrĩkua, magĩtonyia maguta maya kĩgongona-inĩ, ndatheria meciria mao ona mĩĩrĩ yao. Na ithuĩ tũkĩmamũkĩra ũreke tũmamũkĩre na ũhoti waku, tũmerekeirie kĩgongona-inĩ gĩaku, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ rwega. Ingĩrai, ingĩre kahora, mũtigateng'ere ũrĩa ũteng'eraga Pastor Dan, ũthiĩ o kahora. Haleluya. Ainithia nyĩmbo kamũkomire. Mbere ya ndũrĩrĩ ciothe
dogu ena boga sane tondo limwe tato asama bani tondo ne wambo jubeni otele ya kara ya kwa edela edela ena dwani ya neira kwa mwena ni ena boga sane tondo limwe. Ngai nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku na wĩ mũiguatha. Rũgendo rwa Isiraeli rwaritũha nĩwe marũthagĩrĩria na magakaĩra. Nĩ twambĩrĩirie rũgendo rwa maguta merũ Mwathani. Tũngĩkaritũhĩrwo nĩ rũgendo reke twamahũthĩra rũgendo rũgatũhũthĩra. Tũngĩgateng'erio nĩ thũ Mwathani tumĩte thutha ikĩenda gũtũnina ndũkanareke tũkue tũthire. Reke maguta maya magatuangaga macoki mothe ma ndaimono nĩ tondũ nĩ ũtugi waku Ngai. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Twamambararia na igũrũ tũmerekeirie kĩgongona-inĩ gĩaku. Tũgĩkwĩra tũrĩ andũ aku na ithuĩ nĩ tũmamũkĩrĩte. No tũtikũmatua thakame kana tũmatue Ngai. Mekũruta wĩra ũrĩa magĩrĩirwo nĩ kũruta kĩgongona-inĩ. Mekũruta wĩra ũrĩa magĩrĩirwo nĩ kũruta mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ. Mekũruta wĩra ũrĩa magĩrĩirwo nĩ kũruta nĩ tondũ nĩ marĩ na wĩra ũrĩa mahete thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro-inĩ gĩkũrũ na kĩrĩkanĩro kĩerũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Rwĩmbo. Mwathani mũhonokia wa muoyo wakwa Nyambũria na thogora mũnene akĩhũrwo ndingĩitwo thakame akĩhũrwo ndingĩitwo thakame ndĩmũgũre na thakame ndĩmũire anene arĩa thĩitangĩhota kũnginyĩra arĩa thĩitangĩhota kũnginyĩra. Awa tukuhoyaga nĩ tondũ nĩ ũtũiguaga ona nĩ ũcokagia mahoya maitũ. Amen. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga we nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũrĩra. Amen. We nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũra twambararĩtie. Tũngĩkambararia moko maitũ na igũrũ twĩhakĩte maguta maya Mwathani. Amen. Ũkaririkana kũgurara kwa mũrũguo. Ũkaririkana kũgurara kwa mbare ya Jusufu. Amen. Ũkaririkana thakame ĩrĩa yaitĩkangire matihio-inĩ mũtharaba-inĩ. Ũkaririkana thũmbĩ ya mĩigua ĩrĩa mũrũguo ekĩrirwo ĩrĩa ya gũconorithio. Ithuĩ Ngai kĩgongona kĩa maathani nĩ ciathirĩire mũtharaba-inĩ. Gũconorithio nĩ gwathirĩire mũtharaba-inĩ. Kũhotwo nĩ gwathirĩire mũtharaba-inĩ. Ndagũthaitha wĩtĩkĩre kũigua ihoya rĩrĩ niĩ ta ndungata na ngombo ya wĩra waku. Ngĩkwĩra ndĩrathĩrĩria maguta maya ũtugi mwerũ. Ndĩramathĩrĩria hinya mwerũ. Kũngĩgoka andũ mahũmĩte mateng'eretio nĩ ndwari nĩ ũkamahonia. Tondũ maguta maku matheru nĩ metĩkĩrĩtie kũhakagwo arĩa arwaru. Thĩinĩ wa ibuku rĩa James 5 atĩ nĩ harĩ mũndũ thĩinĩ wanyu wonete ũũru ũcio nĩ ahoe. Nĩ harĩ wonete wega ũcio nĩ aine rwĩmbo. Nĩ harĩ ũrwarĩte akerwo ũcio nĩ ete athuri a kanitha nao nĩ mamũhoere makĩmũigagĩrĩra moko makĩmũhakaga maguta matheru. Twatheria maguta maya ndwari-inĩ cia mĩthemba yothe na twoiga nĩ twetĩkanĩria tũngĩkahũthĩra maguta maya mĩrimũ-inĩ nĩ ũgatũhonia. Tũngĩkahũthĩra maguta maya ndwari-inĩ nĩ ũgacieheria. Tũngĩkahũthĩra maguta maya Ngai kĩgongona kĩa maũru-inĩ wothe nĩ ũkaũnina. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Amen. Ikamotika
kũrĩ thahabu na kũrĩ betha. Tũrũgamĩte kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru. Haha nĩho hĩa cia kĩgongona irĩ. Haha nĩho hinya wa kĩgongona ũrĩ. Njĩtĩkĩria nyamũre kĩgongona gĩkĩ werũ, nĩgetha mathĩna na mabataro ma andũ aku mamarehe kĩgongona-inĩ ũkamaigua. Njĩtĩkĩria ndute igongona rĩrĩ mũrĩithi ũrĩ tha. Ũtwerũhĩrie hinya na ũtwerũhĩrie ũhoti maũndũ-inĩ mothe. Mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ ĩtitikithĩtio maũndũ maingĩ nĩ Saitani, nĩ ĩtitikithĩtio maũndũ maingĩ nĩ ndamathia, no nĩ ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Ndigaine ona niĩ gũgũthĩnjĩra, ona ndigaine kũingĩra kĩgongona-inĩ gĩaku, ndigaine kũingĩra altarĩ-inĩ yaku Ngai, no nĩ ndamĩtheria na ndamĩamũra na thakame theru ya Gatũrũme. Na tondũ nĩ niĩ ũhete wĩra na wonje wakwa na wathe wakwa, ndagũtĩĩa na ndambararia moko makwa na igũrũ ndoiga wĩ Ngai. Kĩrĩa ngwaria reke kĩhinge, kĩrĩa nguohora reke wohore, kĩrĩa ngũtheria reke ũtherie, nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya Gatũrũme, ndakĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru, ndatigithũkania kĩgongona gĩkĩ na mbara ciothe. Arĩa marĩkĩorotaga nĩo marĩgĩorotaga magathira, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na maguta matheru, na ndetĩkia mĩrimũ yothe ĩrĩa yanathĩrĩrio kĩgongona-inĩ gĩkĩ ya kũũraga. Gũtirĩ andũ megũkua kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ndaingata roho wa ikuũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ndaingata roho wa kũhunithia kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ndaingata roho wa mĩrimũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ndaingata roho wa ng'aragu kĩgongona-inĩ gĩkĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa magariũranaga nakĩo gariũrana nao, nĩ tondũ wa tha ciaku na ũtugi waku. Na Ngai nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, magũrũ marĩa mothe marĩkinyangaga kĩgongona-inĩ gĩkĩ, Jehova Ngai wakwa, Mwathani wakwa, makĩruta magongona mao, tuĩkaga wa kwamũkĩra magongona mao. Kũrĩ mũthenya kũrĩ ũtukũ, rĩithagia ndungata ciaku Ngai. Kũrĩ ũgwati kũrĩ mũtino, twaranaga na ndungata ciaku Ngai. Kũrĩ maruo kũrĩ kĩeha kũrĩ maithori, garũranagia maũndũ mothe Ngai. Nderũhia kĩgongona gĩkĩ Ngai, nĩ tondũ na Isiraeli nĩ rĩerũhagia maathani, no kamũkĩra magongona mao mũthenya na ũtukũ. Jehova, kĩgongona gĩkĩ ndagĩathĩrĩria hinya mwerũ, ndagĩathĩrĩria ũtugi mwerũ, ndagĩathĩrĩria ũhonania mwerũ, ndagĩathĩrĩria ũtonga wa matu-inĩ, na ndohora indo cia andũ aku iria ciohetwo. Arĩa othe marĩ na macira igoti-inĩ nĩ ndamanina, arĩa indo ciao inyitĩtwo mĩgwate maingĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ, reke hinya waku wonekane Mwathani, reke ũtorania waku wonekane Ngai. Kũngĩgoka atumia marahuna matikahuna, kũngĩgoka atumia matarĩ na ciana nĩ mekũgĩa ciana, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku, ũtugi waku reke wonekane maũndũ-inĩ mothe. Ndetia Roho Mũtheru wa Ngai kĩgongona-inĩ gĩkĩ, athamakage kĩo. Aya megũgũkaĩra o maigue, arĩa megũgwĩta mathikĩrĩrie, aya megũkũhoya o mahe, aya megũkwarĩria mathikĩrĩrie, maringaringa mũrango gwaku mahingũrĩre, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũtungata ũrĩa ũrĩtungatagwo gũkũ nĩ wa Ngai ũyũ, na ndiĩtukania maguta maya. Kĩgongona gĩothe gĩa Theophilus yothe handũ yarũma, tũtikahũthĩra maguta ma nduka-inĩ, twĩhũthagĩra marĩa maimĩte kĩgongona-inĩ gitũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ambarariai moko manyu na igũrũ, nĩ tondũ wa tha cia Ngai na nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai. Ũhotani wa Ngai ũrĩonekana igũrũ rĩanyu, ũtugi wa Ngai ũrĩonekana igũrũ rĩanyu, kuohorwo nĩ kuonekana thĩinĩ wanyu, hinya wa Ngai nĩ wonekana thĩinĩ wanyu. Tũigĩrĩria gĩkuũ kĩa ndamathia, tũigĩrĩria gĩkuũ gĩa Saitani, tũigĩrĩria mĩrimũ yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ambararia moko maku na igũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũnene waku,
amukira igongona riri mwathani amukira igongona riri Ngai wa iguru amukira igongona riri muriithio ritha na ndare nyitithania na aria mari mabururi-ini ma nanja ona aria mari thiini wa bururi wa Kenya ritwa ria Ngai witu rirotugira ritwa ria Ngai witu rironeneha o Ngai wakwa mwathani wakwa ona ingikoroterwo kigongona-ini giki ndukanareke ndiyorotere ona ingigokererwo kigongona-ini giki ndukanareke ndiyuririe ona ingikanyararĩrwo kigongona-ini giki ndukanareke ndimenere ona ingikarumirwo kigongona-ini giki ndukanareke ndirumanire ndambararia moko makwa na kuriwe ndaiga matherie no mamure ni unginyetie handu ha kurathimaga andu aku no ti kugeka kana kuruma ritwa ria Ngai witu rirotugira ritwa ria Ngai witu rironeneha thiini wa ritwa ria Jesu. Ndamukira maguta maya na moko makwa meri mwathani ngitikia wi thiini wa maguta-ini maya ngitikia wi thiini wa igongona-ini riri ritwa ria Ngai witu rirotugira ritwa ria Ngai witu rironeneha ingikahoera arwaru Jehova ukamahonia ingikamura ciana Jehova ugaciamura ingigekira andu aku ruri kuri na muthiro wa thi andu aya ndukana manine kungikoneka ng'aragu ndukanareke andu akigongona giki mahute kungikoneka thina ona uriku ndukanareke o makore murimo wa gikuo na wa muthiro na wa mumituko ngikarekererio ndukanareke o kinyirire andu aku ndatheria maguta mena ndamamura na thakame theru ya gaturume na ndetĩkia ũyũ nĩ hinya waku ũyũ nĩ ũũgĩ waku na ũyũ nĩ ũtugi waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho amen amen o mũndũ anyite igongona rĩake rĩa gũcokia ngatho twĩ mweri-inĩ wa gũcokia ngatho na ũkĩorehe igongona rĩu o haha kĩgongona-inĩ nigetha njoke ndĩmwĩre ũguo ũngĩ ainia nyĩmbo haraka to nginya ukorwo na mbahaca ngire hana ukarikia uhoro ucio nigetha tuthare mahinda he haria itarenda igongona ririkire na ndiratukania Geria hafi utegũtigĩra Amen.
Tane Maria ni moto weda Mwanake wa Jesu Kaweka ebe Yanya mutikulu oromuyo Mwanake wa Jesu Kaweka ebe Yanya mutikulu oromuyo Amen, amen, amen. Nituthiete wega. Bwana asifiwe sana. Amen. Mwetereire ati ungi. Hallelujah. Mwathani arogocwo. Ndirenda gucokia maguta kuri andu.
Haleluya. Na wamamũkĩra na gĩkeno ũgũtũra na gĩkeno. Wamamũkĩra na thayũ ũgũtũra na kĩ? Haleluya. Tara mũndũ ũcio mũriganĩtie mwĩre ũmũthĩ nĩ anointing service. Na tareke ndĩmũhe thiri ĩmwe. Kuma rĩrĩa ndanathondeka maguta ndathondeka maguta magathakara ũũ. O nginya naniĩ nĩ marandigithia. Bwana asifiwe sana. Ũramarorera harĩa ũguo ũgathiĩ ũtuĩkanĩtie. Tero ũcio mũriganĩtie onamo nĩ matheru. Bwana asifiwe sana. Nĩ maguta matheru. Na waigua ngiuga nĩ matheru nĩ matheru. Nginya onaniĩ maramakia. Ndĩrarigwo ũũ nĩ atĩa. No ndĩramenya tondũ Ngai e ũndũ-inĩ ũyũ na igongona-inĩ rĩrĩ no nginya nyonie tofauti. Bwana asifiwe sana. Na maguta maitũ tũtiendagia na ithuĩ tũtiendagia mĩcumarĩ, tũtiendagia ihato, tũtiendagia cumbĩ. As long as ndĩ muoyo na niĩ ndĩ gĩtĩ-inĩ ta ũrĩa ũnyitĩte mũthĩgi gũtirĩ hĩndĩ tũkendia maguta. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na ndirĩ hĩndĩ nani ngetĩkĩria kanitha ciothe cia Theophilus atungatĩri mahakane maguta ma kũngĩ. Wona magĩkũhaka manduka-inĩ ũkamenya maregeirwo ciro. Nĩ maregeirwo ciro. Tondũ nao nĩ meĩkagĩrĩra mũno rĩmwe. Aya nĩ andũ a Ngai nĩ maragĩrio tu atĩ magarũra maguta hani. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Maguta maregeirwo ciro nĩ mare. No maya metĩkĩrĩirwo gũkũ nĩ metĩkĩrĩ. Onao ndimendagĩria. Githĩ matirahega ta ithi cia gũkũ. Ndĩrakĩmenderia magĩũka kũmũhaka. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Rora mũndũ ũcio mwĩre maguta macio nĩ matheru. Na ndirĩ ndathondeka maguta magathera ũguo. Kinya ndĩrarigwo atĩ kahĩndĩ we gĩitarakoragwo arĩ niĩ. Ndoigo nani nĩ ngwĩta kamũcema. Ndaitore cia ndĩronire kĩ? Mwathani arogocwo. Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa hinya waku. Nĩ ndamũkĩra maguta maya kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru. Na niĩ ndorete kũmacokia moko-inĩ ma andũ aku. Waririe na Musa ũkĩmwĩra athondeke maguta na mahuti marĩa manungi wega. Ũguo noguo twathĩkĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Ndari, ona thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama na ibuku rĩa gũcokerithia Maathani. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ũhoro wa maguta matheru marĩtio nĩ Johana mwendwa thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩerũ. Na makario nĩ James thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro-inĩ kĩerũ. Na Paulo no agwetete ũhoro wa maguta thĩinĩ wa ibuku rĩa Aefeso. Ngai wakwa Mwathani wakwa ngerekereria maguta maya gwĩ kĩrĩndĩ. Nĩngenetio nĩ maguta maya nĩ tondũ ndiĩ ndathondeka magathakara ũguo na magathera ũguo. Na o ũguo mathakarĩte thakaria mĩtũrĩre itũ. Thakaria mĩtũrĩre ya athuri aya. Thakaria mĩtũrĩre ya atumia aya. Thakaria mĩtũrĩre ya anake aya na airĩtu na ciana nyinyi. Arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya. Ona arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa mabũrũri-inĩ ma nanja. Arĩa mangĩrũa na maguta maya nĩwe ũkũrũa nao. Arĩa mangĩorota maguta maya nĩwe ũkũmorota. Arĩa mangĩorota ũthĩnjĩri ũyũ nĩo meorota mathire. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Kĩgongona gĩkĩ ndĩkĩamũrĩire Ngai ũyũ. Ngai ĩtarĩ ya kũhatanĩrĩria. Ngai ĩtarĩ ya mũthutũkanio wa iruka. Ngai ũtarĩ wa gũtĩra andũ maũthĩ. Ngai wamũkagĩra arĩa athĩni na arĩa atongu. Ngai wamũkagĩra arĩa hinyaru na arĩa matarĩ hinya. Ngai ũthikagĩrĩria andũ arĩa marĩ ake. Maguta maya ngĩmarekereria gwĩ kĩrĩndĩ ta ũrĩa maandĩko maku moigĩte. Ndamathĩrĩria gĩkeno thĩinĩ wao. Ndamathĩrĩria ũtugi mwerũ thĩinĩ wao. Ndamathĩrĩria kuohorwo thĩinĩ wao. Ndamathĩrĩria ũhotani wa mbara ciothe thĩinĩ wao. Arĩa me cioho-inĩ nĩ mohorwo. Arĩa me korokoro-inĩ nĩ mahingũrĩirwo. Arĩa me ruo-inĩ nĩ maninĩrwo ruo. Naguo ũrĩithi ũrĩa ũrenda kũrĩithia kĩgongona gĩkĩ ũrĩithie. Na gĩkĩ gĩtigathira na gĩkĩ gĩtigathenga. Gĩgũtũra gĩgũtungatĩte we Ngai wa igũrũ. Gĩgũtũra gĩcanjamũrĩte hinya na ũnene waku. Na kĩarĩrĩirio ũtugi wa matu-inĩ. Kĩarĩrĩirio thamaki wa igũrũ. Kĩarĩrĩirio thamaki waku Ngai.
na gĩtigatukanio na ngai toĩyo. Mwaki ũyũ wa kĩgongona gĩkĩ ndũkanahore. Ndĩ muoyo kana itarĩ muoyo, mwaki ũyũ ndũkanahore. Ngai wakwa, mwathani wakwa, kũngĩgoka andũ mateng'eretio nĩ macira, maturie maru kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ũkamahotanĩra macira mao. Kũngĩgoka andũ marĩ arũaru, manyitĩrĩre hĩa cia kĩgongona, ũkareka makahona. Kũngĩgoka andũ moimĩtwo thutha nĩ ng'aragu, Jehova kũgerera maguta-inĩ maya, ũkareka ng'aragu ndĩkanamanine ona kana matorie. Kũngĩgoka andũ matuĩrĩirwo gũkua, ndũkanareke makue kana mathire. We Ngai wa igũrũ wĩ ũthamakaga, thamakĩra maguta maya mwathani. Hinya ũrĩa andũ aya merirĩirie reke mawamũkĩre. Ũtugi ũrĩa andũ aya merirĩirie reke mawamũkĩre. Kĩgongona gĩaku Ngai reke gĩtĩĩo. Reke hinya wa kĩgongona wonekane. Arĩa mangĩciria gũkĩgarũra gĩtingĩgarũrĩka. Arĩa mangĩciria gũgĩtoria matingĩgĩtoria. Arĩa mangĩciria gũkĩng'aũrania gĩtingĩng'aũka. Nĩ tondũ wa hinya wa maguta, nĩ tondũ wa hinya wa thakame, nĩ tondũ wa hinya wa kiugo gĩaku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Atungatĩri othe nĩ marũgame haha mbere kĩgongona-inĩ. Nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai kĩgongona kĩama. Ici nĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku, arĩa ũhete wĩra wa kũruta kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ndamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Arĩa mathĩkagĩra kĩgongona gĩkĩ, ndamaneana moko-inĩ maku. Arĩa maiguaga mũgambo na makaũtĩĩa, ndamaneana moko-inĩ maku. Arĩa mahingagia ciĩranĩro ciaku, ndũkanareke matũnganwo nao nĩ ndirũ cia mĩthemba. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, we Ngai wĩgocithie na wĩonanie igũrũ wa arĩithi aya, igũrũ wa ndungata ici. Mangĩkaria mũgambo ũmwe reke ũkaiguĩka. Mangĩkaria kiugo gĩaku reke gĩgatĩĩo. Mateithie kũrĩ arĩa ũmanengerete mamatungate, mamatĩe na mamaiyũkie ta ndungata na ngombo cia wĩra waku. O ũguo mandĩte na matũtĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ, onao ndathĩrĩrie gĩtĩĩo gĩkĩ na kũrĩo. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Ambarariai moko manyu na igũrũ, muge thutha wakwa. Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo. Andũ othe, Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo. Ndenda wambararie moko maku wega, tondũ hena moko matheru megũtũma Ngai atũigue. Kwaya gũkorwo moko maku nĩmo mamũrĩtwo mũthenya wa ũmũthĩ. Ũrĩ mũthuri, ũrĩ mũtumia, ũrĩ mwanake, ũrĩ mũirĩtu, ona ũrĩ mwana mũnyinyi, ona ũrĩ mũtungatĩri. Ambararia moko maku wega na uge ciugo ici thutha ũyũ. Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo. Kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ, nĩ twamũkĩra igongona rĩrĩ. Twambararia maguta maya na kũrĩ we, na twamatheria, na twamamũra na thakame theru ya Gatũrũme. Reke matuĩke ũteithio mĩikarĩre-inĩ itũ, na matuĩke ũteithio mũtũrĩre-inĩ witũ, matuĩke ũteithio igongona-inĩ citũ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũngĩkahũthĩrĩrwo maguta maya kwĩna thĩna, handa wĩtĩkio thĩinĩ witũ atĩ thĩna ũcio nĩ ũgathira, ruo rũu nĩ rũgathira. Tũngĩkahakwo maguta maya tũrĩ arwaru nĩ tũkahona. Tũngĩkaruta igongona rĩa bũrũri kũrĩ thĩna, thĩna ũcio nĩ ũgathira. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, ithuĩ nĩ twamamũkĩra na ngatho, matuĩke ũteithio kũrĩ ithuĩ. Tũtigatukania maguta ma kĩgongona gĩkĩ, tũrĩ mamũkagĩra kuma kĩgongona-inĩ kĩrĩa kĩnene. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, nĩ twamũkĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Na tondũ nĩ maiyagwo, ũngĩgoka ũmaiye, ũmakorete haha,
kuri mundu mwe wa maiyite wa kuma kundu gwitagwo Joska Kamuru kwa Pastor Carlo no ti ati ni muratawe wathie namo itakuhete magatuika mai uguo matiri undu mangiguteithia. Amen. Bwana asifiwe sana. Matiri undu mangika atia magatuika ki magatuika ki na magatuika orogi kuriwe no wamoya na ngatho ngunengerete na guoko gwakwa toni ndina hinya wa kumaheana magatuika kirathimo kuriwe. Amen. Thiini wa ritwa ria Jesu. Bwana asifiwe sana. Abararia moko maku na iguru ngaitheria moko maya. Amen. No mamure thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Tukirumira maguta maya mwathani o mundu akue hinya no torania waku thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na ithuothe tuge amen amen amen. Tukwambirira na atungatiri o haha ndi na nie ndikuoga ngorogama oha. Bwana asifiwe sana. Ndika ni mumenyaga kiria gitumaga ndimwire muingire kigongona-ini ni tondu wogitiri uria turabatara mahinda maria na gitama kia hekadu ni giekiri atia ni giekiri atia uguo nawe ni utuitwo na ni wamuritwo ukorwo wi thirito-ini ya thinjiri Ngai. Mwathani arogocwo no korwo wi thirito-ini ya muhiriga wa Lawi na ndimwire thiri imwe yo thinjiri ni tofauti. Ni kuri athinjiri Ngai a kawaida na ni kuri athinjiri Ngai a muhiriga wa Lawi aria Ngai athikagiriria na nio metagwo covenant preachers na nio tutari nao thiini wa bururi wa Kenya tondu ngiao ni maikirio muhuko ni kuria na kunyua. Ngai arotuteithia na Ngai arotuhotanira. Uguo utuitwo umwe wa athinjiri Ngai aya wi mwamure na wi murathime ugitirio kirekererio wa athinjiri Ngai a muhiriga wa Alawi wi mwamure ni Ngai na onawe wina hinya wa kuhoera arwaru mageka atia wina hinya wa kuhunjia kiugo andu Ngai mageka atia makahonoka. Mwathani arogocwo. Na wina hinya nawe wa kuratha ona wina hinya wa kurota na iroto ciao ciitwo icoke. Aria cioneki ciao ciitwo icoke. Aria indo ciao cioheirwo riera-ini kugerera anointing service ya muthenya wa umuthi maundu macio mothe ni mathira. Wamukire maundu mangi meru thiini wa ritwa ria Jesu. Twambiririe na our mom. Karibu sana. Abotige hanini athinjiri Ngai meyoere maguta. Pastor Dani duwe Bwana asifiwe sana. Atungatiri mutigioke mwe maguta ona muroya moko-ini makwa no niwe ukwirumbi. Haya rwimbo riu andu acio angi othe moke na mumabange wega. Pastor Carlo mubange andu acio wega. Hallelujah.
ngoro cia andũ arĩa othe. Mataira metagĩrĩra Jehova, ndĩmwĩra ngĩmenyanĩrwo nĩ hinya, rũthurĩri-inĩ mũgaconoka. Nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga maũndũ arĩa matangĩhoteka nĩ mũndũ. Thĩinĩ wake maũndũ mothe nĩ mahotekaga, na nĩ kũrĩ arĩa othe mamwĩtĩkĩtie. Ayubatĩrire na mũthenya ũmwe, na no mũthenya ũmwe Ngai arĩire indo ciake kĩũmbe kĩndũ na kĩngĩ. Kũrĩ Ngai wĩkaga maũndũ marĩa matangĩhoteka nĩ mũndũ. Thĩinĩ wake maũndũ mothe nĩ mahotekaga, na nĩ kũrĩ arĩa othe mamwĩtĩkĩtie. Diarĩ muoyo mũndũ wakĩra rĩ mũgeni mwene, aririkanirwo na mũthenya ũmwe. Kĩrĩra nyũmba-inĩ ya mũthamaki, nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga maũndũ marĩa matangĩhoteka nĩ mũndũ. Thĩinĩ wake maũndũ mothe nĩ mahotekaga, na nĩ kũrĩ arĩa othe mamwĩtĩkĩtie.
gũteithia Ningĩ mumaga njĩra-inĩ cia Jehova Mamwĩta ndangĩigua ningĩ ndangĩmũteithia Haleluya ndeithia ndũra njĩra-inĩ ciaku Nawe toka njigua ningĩ ũndeithagie Arĩ mathĩna mothe ũkahe muoyo Tũtũranie nawe tene ona tene Kana mwĩtage ndĩya kwĩruka mĩrĩ Wewe nĩ wa bata gũkĩra irio cia kũrĩa Na mwĩrĩ gũkĩra nguo cia kwĩruka Haleluya ndeithia ndũra njĩra-inĩ ciaku Nawe toka njigua ningĩ ũndeithagie Na ndaima thĩna mothe ũkahe muoyo Tũtũranie nawe tene ona tene Jerusalem, Dirona, Hallelujah, Dirona, Jerusalem. Ikaroroka koinuka, Dirona, Jerusalem. Dirona, Hallelujah, Dirona, Jerusalem. Ikaroroka koinuka. Kajulia, kayora kagira, dibaitane atia. Ugosoka, wadiri kania, kuhani wega, imanari wangai, deodiri kaneta, ekiani nasoka, kuhani wega. Kĩmenyithia gĩaku wendũrĩ waroria ũthiũ na kũngĩ ũguo ndianatuĩka kĩriga harĩwe gũcoka wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩo ndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega gũthiĩ kũingĩ ndatuĩkĩte rwĩmbo kanua-inĩ wa Penina Andire ndanoga nĩgũkũmatha nawe Jehova njire ũkĩndirikana Nĩgũcoka wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩo ndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega Nĩgĩtwa na Baba ndakĩire rĩtwa kũrĩta ciro ahande orĩrĩ wakwaĩmire mĩtheko yakwa yaumire andũ gũcoka wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩo ndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega gũcoka wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩo ndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega Akauga
Jehova Ngai witũ. Mũtigecirie Jehova ndaigua, na mwĩcirie ndangĩhota kũmũteithia. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Amen. Mutikirugame na iguru kamũkĩnogire. Kithĩ maguta merũ ndiacokia kũrĩ inyuĩ. Nĩ mũranunga wega? Nĩ njũĩ gũthondeka? Hena bata wa gũthiĩ kũgũra nduka-inĩ maguta? Aca. Bishop wanyu agĩthondekaga? Aca. Bwana asifiwe sana. Nduge tũtikũhũthĩra manduka-inĩ. Tũkũhũthĩra marugĩirwo kũ? Bwana asifiwe sana. Na mũmenyerere mũno mũno ainithia nyĩmbo tafadhali, mũtikae kũnjonora, mũtikae kũina nyĩmbo ingĩ mũthitangĩrwo piracy, tondũ nĩ ũgwati. Nĩ ũgwati. Tũgũtua tũticina. Karibu sana Hese Ndung'u na Mrs. Hese, karibuni sana nyũmba-inĩ ya Ngai. Na tondũ tũkĩrĩ hamwe mũtigĩũke mwamũkĩre maguta marĩa tũramũkĩra, maguta matheru nyũmba-inĩ ya Ngai. Ũko haha wĩrũmĩrĩre ũrorie kũrĩa ũkũroria. Ikia guoko hau. Ikia guoko hau. Mahũrĩre irũhĩ. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Agendia aya amumĩte ku wĩna thanju na rĩgu, rũgendo tũgwatĩte twĩrĩtwo nĩ Ngai witũ, ona tũrutwo na kwega rũgongo kana kĩanda, rũgongo kana kĩanda, tũgũthiĩ gwake mũciĩ. Kaĩ mũtangĩtigĩra tũtirĩ guoya, twĩna arata akuĩ. Haleluya. Ambarariai moko manyu na igũrũ. Jehova mwene thayũ na mwene hinya, nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera ũtungata ũyũ wa anointing service. Maguta maya ndĩmathondekete ũrĩa ũnjathĩte na ũrĩa ũnyonetie. Nĩ ndamaita kĩgongona-inĩ na ndagĩtheria na ndagĩkĩamũra. Nĩ ndamacokia kũrĩ athuri ona kũrĩ atumia, ona kũrĩ anake na kũrĩ airĩtu ona ciana nyinyi. Ngai wakwa, mwathani wakwa, maguta reke matuange na mathũkangie macoki mothe ma ndaimono. Arĩa arwaru ndaria kũhona, arĩa ohe nĩ mohoretwo, arĩa meruo-inĩ nĩ mathenga ruo-inĩ, arĩa indo ciao ihurunjũkĩte irocokerera moko-inĩ manyu. Ngai aromũhe ihinda rĩngĩ rĩa ũtungata. Ngai aromũhe ihinda rĩngĩ rĩa ũthĩnjĩri. Ngai aromũhe ihinda rĩngĩ rĩa ũtugi mwerũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Namo maguta maya Mwathani, ndũkareke tũmainamĩrĩre ithenya-inĩ rĩa thakame yaku. Nĩ kũmatukania tũmatukanĩtie na wĩra ũrĩa ũheanĩte igũrũ rĩa maguta, na tũkamamũrĩra wĩra waku kũringana na ũrĩa wathanĩte. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ambarariai moko manyu na igũrũ uge, nĩ twamũkĩra maguta matheru, na nĩ twamũkĩra maguta merũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na kĩgongona gĩa Theophilus tũtikendia maguta ithuĩ, tũtikendia maguta ithuĩ, tũtikendia ihato kana mĩcumarĩ, tũrĩtĩkagia wĩra wa moko maitũ Ngai akaũrathima. Ugai amen. Bwana asifiwe sana. Kamũira tũingĩre kiugo-inĩ kĩa Ngai rĩ, na ndona mũraitho witũ nĩ akinya Heseri, tamunai maikrofoni tũigue ũrĩa kuga itanathiĩ gĩkĩro kĩu kĩngĩ. Tũingĩre kĩgoco-inĩ tero ũcio mũriganĩtie, nĩ ihinda rĩa kũgoca Ngai. Ithuĩ ndiamũthomeire ibuku rĩa Nehemia, nĩ ndamũthomeire ngĩmĩra andũ aya tũmacokie kĩ kanitha-inĩ. Bwana asifiwe sana. Mokage kũina gũkũ na kũu marathiĩ kũina nĩ tũkanjĩte, na ngiuga mbara nĩ itũ.
ithuĩ tũrĩ arĩithi nĩ ithuĩ tũgũcirithirio kĩheo kĩrĩkũ? Oka gũkũ nĩ arĩe na anyue na ainũkie mũho nĩgetha Ngai witũ agocwo. Amen. Hallelujah. Niĩ njigana maitũ gũkuhĩha nĩ mũranyona kana nengerwo gastoru ngĩkinye nĩgetha mũnyone. Mũndũ ũranyona guoko igũrũ. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ngai nĩ amwendete. Nĩ mũrĩona hiũ ũrĩa mũrĩega na kanitha gũthakara na bishopu kũrũngara. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Ndinoka maũndũ maingĩ no ndoka kwĩra Ngai nĩ thengio. Bwana asifiwe. Ona inyuĩ kũmwĩra nĩ thengio tondũ hĩndĩ ĩrĩa ndĩrakomete thibitarĩ ndĩmũraũ nĩ njũĩ nĩ mwahoeire kana tiguo, na angĩ no marutire indo cianyu kana tiguo. Ngai amũrathime mũno. Bishop ũyũ nĩ mũrata wakwa mũno na thĩinĩ wa andũ arĩa ngoretwo nao Nairobi ĩno. Bwana asifiwe. Ahunjia aingĩ ũyũ nĩ wa mwanya. Amen. Bishop ũyũ to nĩ anũmagĩrĩra niĩ, nĩ anũmagĩrĩra na ciugo. Bwana asifiwe. Amen. Tarĩu aranjĩrire andũ nĩ mathire mũno. Mũndũ wetwo Daudi wene, mwanake wetagwo Daudi wene, Ojei na kũrĩa kũngĩ aranjĩrire ti ithuĩ twĩna thĩna, nĩ athĩnjĩri mena thĩna tondũ nĩ marigirwo bata wa ũini magĩtũrekereria. Nĩkĩo tũthiaga kũndũ kũrĩkũ gwethambia. Tũngĩtiga gũthiĩ kũndũ kũu tũrĩage nyũmba ya Ngai hena thĩna. Amen. Bwana asifiwe. Na mũndũ we nĩ ũgathiĩ igũrũ we nĩ ũgathiĩ igũrũ we. Ngona Ngai niĩ maitho makwa nĩ makeyonera Ngai. Amen. Niĩ ndienderwo nĩ mapasta nginya arĩa angĩ nderete niĩ mwenyewe na moko makwa. Ndĩ mũtinjũĩ wĩra ũrĩa ndutĩte Nairobi no akĩrĩ wĩra mũnene mũno. Nginya wa guoya andũ ahunjia nganyitĩrĩra nginya mũndũ akaikara wega. No ndeto icio nĩ ũrĩa kwĩragwo tenda mema thĩtũkwa mũthũri oigire. No ndĩrakũra ciugo iria niĩ njĩrĩtwo nĩ mũthuri ũyũ niĩ ndirĩ nderwo. Bwana asifiwe. No rĩu ũrĩa kũhana nĩ atĩ Ngai nĩ witũ. Tũkũmũgoca hĩndĩ ciothe kwĩna riũa na kwĩna mbura. Githĩ tiguo? Tũkũmũgoca tũrĩ akũrũ na tũrĩ ethĩ. Bwana asifiwe. Na nĩgetha ndigagĩikare tondũ nĩ ndĩrenda kũmenya kĩrĩa Bishop ũranjĩtĩire tondũ ndũngĩnjĩta oro ũguo. Na nĩ njũĩ he kiugo Ngai ekĩrĩte thĩinĩ waku nĩgetha ũkĩarie thiĩ njũĩ ũrĩa njũ tondũ harĩ ũrĩa Ngai aharĩirie. Githĩ tiguo? Na niĩ ndithiaga oro ũguo. Nĩkĩo ndĩrenda ũgocithie laini ya kiugo ĩharũrũkio nĩgetha wĩiguĩre ũrĩa Ngai arenda nawe. O rĩrĩa ũgũteithio. Bwana asifiwe. Hallelujah. Itanamba kwĩra nĩgetha ndĩmwĩke introduction kidogo. One. Kahamĩrĩ. Botige. Nĩ mũĩ ũyũ? Nĩ mũĩ? Nĩwe ũnyariraga. No nĩ atigĩte. Bwana asifiwe. Nĩ atigĩte rĩu nĩ mĩrĩ mwega. Ningĩ ũngĩone gũkũ rĩ moko-inĩ makwa. Na nĩ agĩa na maguta. Tigĩra ũyũ. Ũndagũtigĩra ũyũ. Mũthondekere Bishop. Mũthondekere acokera-inĩ. Ĩka nĩ atĩa? Roho ũrĩa wĩkuo thĩinĩ wa thĩ na thĩinĩ wa bũrũri nĩ wa gũthinĩkania, kũmena, gũikania, kũmena. Tũtigũkorwo na roho ũcio ithuĩ. Githĩ tiguo? Maandĩko ma Ngai moigaga thĩinĩ wa Galatia na ndiũĩ nĩ cigana mũhunjia nĩ egũtwĩra arĩ o ithe witũ cokagĩrĩria andũ arĩa angĩ na ũhoreri mwĩnyihĩtie tondũ shaitani nĩ mũũgĩ na ageragia andũ. Gũtirĩ mũndũ ũtangĩgerio nĩ shaitani. Bwana asifiwe. Gũcokanĩrĩria rĩ nĩkuo kwega kana nĩ kũhurunjia andũ a Ngai? Tũcokererie mũtumia ũyũ, tũcokererie mũthuri ũyũ. Andũ aya mendane kana matikendane? Nawe thina kũu nawe ndakwendwo mũno. Kũhana ũguo na gũtirĩ ũru na Ngai akorwo Ngai witũ na tũteithie gũthiĩ na mbere. Bwana asifiwe sana. Tũmũtungate na wendo na tũmũtungate ta Ngai wĩ muoyo gũtarĩ maũndũ maingĩ. Githĩ tiguo? Rekei tũine Daudi wene nĩ ũkũina hau. Ũyũ etagwo Daudi no mwanake ũyũ wanake ũrĩa nderaga na nĩ mũini ngwĩciria nake
Hii ni reke twambe tuine cia muthuri umuthi gwakinya horo wa anake ri tukumuhe na bathi ona tiguo tuhurire rimbo ni ndia kumenya ni gukuhura sawa sawa haya Itagoro para muthuri Mato makwa makaigua ngumo yaku maitho makeonera ũrĩkwa maku Ngai ngakũgoca Naikia maitho ĩro-inĩ ngakũgoca Ndona mũndũ mũrũko amaĩirie-inĩ ngakũgoca Ĩndĩ wainainagia ngoro cia thamaki Wecũkanire Zaru nĩmũinaira nĩkuona ũhoti waku Naikia maitho ĩro-inĩ ngakũgoca Ndona mũndũ mũrũko amaĩirie-inĩ ngakũgoca Naikia maitho ĩro-inĩ ngakũgoca Ndona mũndũ mũrũko amaĩirie-inĩ ngakũgoca Mũtũrĩre-inĩ wakwa nĩkuonete nĩwe mũndũ wĩrĩri ndũkarambua wakwa watinĩ Naikia maitho ĩro-inĩ ngakũgoca Ndona mũndũ mũrũko amaĩirie-inĩ ngakũgoca Araikake marĩ njoyaga kĩndayaya ikanae kũĩmbo nĩ igakũrũrũ na gũtirĩ itũũ rĩtakuhĩrĩria na mũkaĩra ndangĩaga kũnjokeria oya nĩũkũheo nĩwe waigire ũguo ngoro yakwa ngenaga no canjamũkage marĩa magwĩkĩra ikũmi na gũtirĩ itũũ rĩtakuhĩrĩria Jehova ngũkiuga nĩwe iraĩro rĩakwa na mũkaĩra ndangĩaga kũnjokeria oya nĩũkũheo nĩwe waigire ũguo ngoro yakwa ngenaga no canjamũkage Na hĩndĩ ĩrĩa gaconorithio egũtũũra inahonokia wa Jehova na mũkaĩra ndangĩaga kũnjokeria oya nĩũkũheo nĩwe waigire ũguo ngoro yakwa ngenaga no canjamũkage Gagathaĩra mambĩrũthi ona nduĩra na hĩndĩ ĩrĩa gaconorithio egũtũũra inahonokia wa Jehova na mũkaĩra ndangĩaga kũnjokeria oya nĩũkũheo nĩwe waigire ũguo ngoro yakwa ngenaga no canjamũkage Yeah.
maũndũ makũgegania. Arainĩrwo Jesũ tũmũkumie tũmũgoce. Arainĩrwo Jesũ tũmũkumie tũmũgoce. Hallelujah. Ati mugambo ukwanirira weru-ini. Bishop ndi wa mbere yaku Nairobi. Riu nie guku ndi kuikwi weru. Bwana sifiwe. Amen. Gutari ona guku ngomo ngweno anga njatha-ini. Niguo. Kwi weru. Na ngo ti mugambo uranirira weru-ini. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Amen. Ngai akurathime. Amen. Ukirithia ngoro ya miri. Na ukirithia ngoro ya muthuri. Ngai akurathime muno. Amen. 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 Bwana sifiwe. Nigetha hote kurithia wega ri. He rwimbo twaikarite thi nawe tuka discuss rwaku. Mbiti niyo imagarire. Bishop nawe. Igathie zari mbutha. Urenda ngirwo haha ni thirikari ya Ruto. Taruringithie. Twi hamwe muno nigukuuriria. Nigukuuriria. Rwimbo rũu ndawinĩte mĩaka ĩho nĩ ũrathi ndarathaga niĩ. Niĩ nĩ maũndũ mangĩ mũtimenyaga inyuĩ. Nĩ ũrathi. Atĩ ũgathiri kau ũrona hau no kamũnabii mwena ũngĩ. Niĩ ndainĩte atĩrĩrĩ. Mĩtĩ nĩ yaimagarire ĩracaria mũthamaki. Kũrĩa gĩthaka gwatigĩtwo mĩtĩ yothe ĩrĩ kĩharo. Mĩtĩ yothe ĩrĩ kĩharo. Nĩ mwathurire mũtare. Mũthamaki wanyu. Mĩtĩ yario ĩkara mũkero ĩkagwo inyuothe. Mũthamaki. Bishop, atire bata wa tunyitwo tutambite kuigua kiugo kia Ngai. Niguo. Tutambite kuigua kiugo kia Ngai. Amen. Nigetha tukinyitwo tukorwo turi ahunu ngoro. Amen. Kana tiguo. Na thutha wa kuigua kiugo kia Ngai to tũgũgĩũka haha tuge atĩrĩrĩ. Hallelujah. Kĩara kĩa Ngai. Amen. Wĩkĩte maũndũ maya kuona Israeli ũrinde. Nĩ kĩara kĩa Ngai. Nĩ kĩara gũkũ nĩ guoko kwa Ngai nĩ guoko. Wĩkĩte maũndũ maya kuona Israeli ũrinde. Amen. Hurai rũhĩrũ wega. Hallelujah. Kai mwana gatondu mwaikara thi. Mutikihurire Hesed nguruhi na mutumia wake Mary na ndungata we gwitwo Daudi. Mahurire iruhĩrũ wega. Rĩu nĩruo rũhĩ rwanyu rwega. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Kai tuikare thĩ. O muthenya nĩ ũiganagwo nĩ maũndũ maguo. Na nĩ wega nĩ tondũ waku Hesed tũrutanĩtie kũraihu. Ona ndarĩ mbuĩ tũkĩmenyana. Rĩu ona nĩ aciruta. Ona ndĩ na ithano haha ũguo ndingĩaga igĩrĩ. Ũguo no njũkĩte. Na Ngai nĩ mwega. Mahinda marĩa ndahoyaga Ngai nĩ tondũ wa iheo iria cirĩ kuo bũrũri-inĩ wa Kenya. Ngai andeithirie kĩheo kĩa ũini kĩnyarirĩtwo nĩ ndaimono. Ti nĩ tondũ wa aini, nĩ tondũ wa arĩithi kwaga kũrũgama mwanya-inĩ. Na ngĩhũrĩra Hesed na ngĩmwĩra ũguo.
ngimwira niwe gukorwo wi wa mbere kurugama nake agocagire Ngai wake haria hagiriire ngainagire Ngai wake haria hagiriire na nguhuthira maandiko tondu maandiko matihingicaga to Nehemia kwi hindi oimagarire agithie agikora ariithi na thinjiri Ngai ni mahurunjukire. Maandiko moigaga ona aini a nyimbo cia kugoca Mwathani na riria macokaniriirio the tondu makoretwo moimagara mathie githaka-ini kiugo kia Ngai kiugaga moka ma complain na makiuga indo iria ciarehirwo thiini wa nyumba-ini ya Juda tutiagairwo. Uguo nikio twathire githaka-ini guthie gucaria gia kuria na gia kunyua. Ithaka-ini iria turi ariithi na turehunjia turekereirie aini a nyimbo cia kugoca Mwathani mathie ni kuria maundu-ini matiganite na ndigutinda ngimagweta tondu Daudi oigire ona ndangireka kiugo ta kiu kihitukire kanua-ini gake. Ni hurire aini a nyimbo cia kugoca Mwathani maiganona na ngamera ni ngurugama na kiugo giki tondu kiugo kia Ngai kiugaga riria Nehemia arugamire mwanya-ini na akihanda mundu wa Ngai, Ngai agituma na indo ciake na indo cia nyumba ya Ngai na indo cia aini a nyimbo cia kugoca Mwathani. Githĩ tutithomete uhoro ucio na tukauthoma nginya mitambo-ini? Uguo Ngai amurathime na mwike wega. Tigagai kuorota iheo cia uini ni nyu mucirekereirie ni nyu mucihurunjite na sana tanie ngacihurunja muno tondu muini angioka ainire Ngai aiguike gukira muhunjia njambagiririe roho wa uiru ngithenga kigongona-ini kia Ngai na andu matungate Ngai makimenyaga githaka kia Ngai ni kiarie na ni kinene gutiri undu ungikorwo wi muritu. Mwathani erogocwo. Ndi thiini wa ibuku ria Isaia 61 na no tuguthoma na ndagika nyinyi na nigetha tu welcome nake our mom tondu twinake guku na nigetha nake agitwaririe. Bwana asifiwe sana. Ni mwakinya Isaia 61 ni kiugo tuhuthiire muno na ni kiugo tuthomaga muno no umuthi ni ngwenda gugithoma kiri gia gikeno ngoro-ini yakwa. Mahinda maria maguta macio twahuthira marari riko ni ndirahoyaga Ngai ahe biba na he gwitikirika ona thi no turi to bururi wa Kenya ona thi no turi na ngetikia Ngai ni egutuhe gwitikirika. Ndire macindano-ini matungatiri na ndire kihitahitano-ini kiao ni ndongoragio ni mugambo wa Ngai na kiugo kia Ngai. Mwathani erogocwo. Uguo aria marahitahitana ni thina wao rekei ithuĩ turugame mugambo-ini wa Ngai. Kiugo kia Ngai giki turathoma kiaririo ni Jesu ari thiini wa hekalu-ini ya Jerusalemu na gikirituhira ariithi gikirituhira asadukai gikirituhira andiki marua na gikirituhira athuri na andu metagwo Ahumenayo ni mundu gwitwo Timotheo. Kiugo kia Ngai kiroiga atiriri Roho wa Mwathani Jehova ari iguru riakwa ni undu Jehova ni anjitireirie maguta hunjagirie aria athini uhoro uria mwega ni andumite ngahonanie aria athuthiku ngoro na ngahunjanagirie ati aria mohetwo ni mohorwo ona waria mohetwo korokoro-ini ndimere ati ni mahinguriirwo. Mwathani erogocwo. Kiugo giki nikio kiarehire bara Jerusalemu riria Jesu Kristo aingirire thiini wa thunagogi-ini imwe thiini wa Mathayo gukiarahuka mutumia thiini wa Mathayo 18 waturite ohetwo ni Saitani miaka 18 na akahagikwo iguku uguo athiaga inamiriire. No kiugo kia Ngai kiugaga ucio ari mwari wa Ibrahimu niguo kiugo kia Ngai kimwitaga. Uguo ari wa kihumo kia Jesu Kristo. Riria Jesu onire mundu wa kihumo giake akimenya ona ari muthenya wa thabatu ona thinjiri Ngai maikarite metha-ini ona ariithi maikarite metha-ini uyu ni nguohora tondu ni wa gwitu mucii. Mwathani erogocwo. Tondu maandiko mamwitaga mwari wa Ibrahimu. Kiugo kia Ngai kiugaga Jesu akimuhonia
na akiuga gĩcigo gĩkĩ gĩkũhingio nĩ Mesaya, na nĩwe ũyũ ũrona arũgamĩte haha mbere yanyu ihinda-inĩ rĩu. Andũ acio othe magĩthoronjoka, makĩambĩrĩria kwaria, makiuga we tiwe Mesia, we Mesia no ũyũ ũngĩhota kũhingia watho ũyũ, we ndũngĩhota kũũhingia. No akĩmera Roho wa Mwathani arĩ igũrũ rĩakwa, nĩgetha hunjagĩrie athĩni ũhoro ũrĩa mwega, arĩa mohetwo ndĩmere nĩ mohorwo, na arĩa arwaru ndĩmere nĩ mahonetio, arĩa maikĩtio korokoro-inĩ ndĩmere nĩ mahingũrĩirwo. Nĩ kũrĩ na iheo nyingĩ cia Ngai inyitĩtwo mĩgwate, nĩ kũrĩ na ũtungata mũingĩ wa Ngai wĩ korokoro-inĩ thĩiniĩ, nĩ kũrĩ na ũrĩithi wa Ngai ũnyitĩtwo no kohwo macegera. No ihinda rĩrĩ ndeithĩtio nĩ hinya na Roho wa Ngai, nĩ ngwĩtĩkia Ngai nĩ ekũhũthĩra ta kĩndũ gĩake kĩa wĩra. Iheo iria ciothe inyitĩtwo mĩgwate ndigĩrĩre nĩ ciarekio, iria ciothe inyitĩtwo ikahingĩrwo korokoro-inĩ ndigĩrĩre nĩ ciarekererio. Mwathani arogocwo. Na arĩa arwaru ngoro na arĩa athuthĩku, tondũ mwene kũhonania nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndigĩrĩre kĩrĩndĩ gĩake nĩ kĩahonio na nĩ kĩohorwo. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũtungata Ngai ũtarĩ na guoya, na nĩ ihinda rĩa kwaga gwĩtukania, nĩ ihinda rĩa kwĩyamũrania na thĩ, waria ũrĩa mũgambo wa Ngai ũtariĩ na ũrĩa mũgambo wa Ngai ũhana. Ũkĩmenyaga iheo citũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ njohe, ũthĩnjĩri witũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ muohe, ũini witũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ muohe. Rĩu ona ti ũrĩa andũ metigĩranaga tene, Mwathani arogocwo, ona ti ũrĩa andũ maheanaga itĩo tene, Bwana asifiwe sana. No ngakenio nĩ Ngai tondũ ihinda ti thiru. Ũguo kĩrĩa Ngai amũrĩte nĩ amũrĩte, na kĩrĩa gĩikĩtio korokoro-inĩ nĩ gĩkũhingũrĩrwo, kĩrĩa kĩnyitĩtwo mĩgwate nĩ gĩkũrekio. Ũtungata ũcio waku wohetwo nĩ muohore, ũrĩre guo no nyuĩre guo, tondũ nĩ kĩheo kĩa Ngai kĩhingũragĩra mũndũ njĩra. Mwathani arogocwo. Jesu akĩmera nĩ gũtũmwo atũmĩtwo, na akamera we maguta marĩa aitĩrĩirio haha ũnyite mũno matiumĩte moko-inĩ ma Samueli, matiumĩte moko-inĩ ma Jeremia. Aroiga nĩ Roho wa Ngai ũmũitĩrĩirie maguta, tondũ nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Roho wa Mwathani arĩ igũrũ rĩaku, Roho wa Ngai arĩ igũrũ rĩakwa, hinya wa Ngai ũrĩ igũrũ rĩaku, na kĩrĩa wĩriragĩria nĩ ũkwamũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũndũ ũrĩa wĩriragĩria nĩ ũgũka ũtũũro-inĩ waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũraigua andũ a Ngai? Nĩ mũranyitanĩra hamwe na niĩ? Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, atĩ arĩa me korokoro-inĩ ndĩmere nĩ mekĩte atĩa? Rĩrĩa mũrũ wa ithe witũ Paũlũ ohetwo, harĩ mũgambo arĩirie Timotheo, akĩmwĩra Timotheo ndũkage kũruta wĩra wa Ngai, na ndũkage kũhunjia kiugo kĩa Ngai, atĩ tondũ ndĩ muohe, niĩ nĩ niĩ njohetwo, no kiugo kĩa Ngai tikĩo. Kiugo kĩa Ngai gĩtirĩ korokoro-inĩ. Mwathani arogocwo. Iheo cia Ngai nĩ ikuma korokoro-inĩ. Mwathani arogocwo. Ũtungata wa Ngai nĩ ũkuma cioho-inĩ, ndaimono ikĩendaga na itekwenda, tondũ nĩ ihinda. Ndĩrona Gĩkũyũ gĩkiuga nĩ gũcokia rũĩ mũkaro. Ona niĩ nĩ ngũrũgama ũthĩnjĩri-inĩ njokie rũĩ mũkaro rwa ũthĩnjĩri. Iheo itungate harĩa ciagĩrĩ na marĩa kĩrĩa kĩmagĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Na ndũgagĩcirie nĩ ũndũ mũhũthũ. Nĩ njethetwo magotoni nĩ tondũ wa iboko. Ndagũthwo kĩmwe gĩkagũtha kĩgotoni. Bwana asifiwe sana. No nĩ njũĩ nĩ mũkĩrũgamaga na niĩ na njĩra ya mahoya. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, ona hunjanagĩrie ũhoro wa mwaka ũrĩa Jehova akonania ũtugi wake, ona wa mũthenya ũrĩa wĩ hakuhĩ, ũrĩa Ngai witũ akagera na ngero. Mwathani arogocwo. Cia kwĩrĩhĩria, ningĩ horagĩrie arĩa othe mena kĩeha. Bwana asifiwe sana. Ndũkanakinyĩrĩrwo nĩ ihinda rĩa kwĩyũria, ĩka itarĩ mwĩte, katarĩ Ngai ndungataga. Ĩtĩkia rĩu nĩ Ngai ũtungataga. Ĩtĩkia rĩu nĩ Ngai ũinagĩra. Ĩtĩkia rĩu nĩ Ngai ũhunjagia. Mwathani arogocwo. Ĩra ũcio mũriganĩtie rekia kĩeha thĩ ta nguo ndembũkangu. Nĩ kũrĩ andũ iheo ciao ciarĩ imonere maũndũ mega,
migunda yao ikinyitirwo riera-ini, nyumba ciao ikinyitirwo riera-ini, ngari ciao ikinyitirwo riera-ini. Riu Saitani ikaraga uguo mathekerere. Saitani thikiriria ni tondu ni uri matu na ni uiguaga kirio nyitete migwaterera-ini kia andu a Ngai. Ndetia muraika Mikaeli, muraika wa mbara, ahurane nawe nginya muthia. Andu a Ngai mamukira indo ciao, iheo cia Ngai ciamukira indo ciao thiini wa ritwa ria Jesu. Bwana asifiwe sana. Na tondu Ngai ni uhete hinya wa uthinjiri na wa uriithi, iheo cia andu aya kuria ihai njakiirwo ni ndacirekereria na ni ndaciatha imukinyirire, ni ndaciatha imukinyirire. Moko macio manyu matikuhunithia ringi, moko macio manyu matikuharagania ringi, moko macio manyu ni gucokaniria megucokaniriria, tondu Ngai arirathimaga wira wa moko. Tondu guo niguo maandiko maroiga. Ira ucio muriganitie tiga kieha, mwire tiga kieha, mwire na hinya tiga kieha. Uhoro ni muthiru. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku muno. Maandiko maroiga atiriri, nyambe thome kiugo kia Ngai thiini wa raini ya 3. Nao acio mena kieha ndimatuire giathe gia kungana kuu Sayuni, niguo amekire iremba mutwe ithenya ria muhu, ona amanine kieha na undu wa kumaitiriria maguta ma gikeno. Bwana asifiwe sana. Kiremba ithenya-ini riake na maguta make. Ai maguta make, maguta make, mutuge na hinya, maguta make na nĩ motuma na momuthi. Mutikiamukire gikeno toro-ini wanyu, na gikeno angikorwo ni ploti ndukimiamukire, gikeno angikorwo ni nyumba ya guikara ndukimiamukire, angikorwo gikeno kia Ngai ni mugunda ndukiwamukire, angikorwo gikeno maguta-ini ma gikeno ni utonga ndukiwamukire thiini wa ritwa ria Jesu, thiini wa ritwa ria Jesu. Angikorwo gikeno maguta ma gikeno ni ugima wa mwiri ndukiwamukire, no honio ni Ngai na wamukira kuhona, tondu maguta ma gikeno niwe oi gikeno kiri urenda kuma thiini wa ngoro yaku. Mwathani arogocwo. Ona ningikorwo maguta ma gikeno ni nyandandarurirwo mihaka ni yandanduke thiini wa ritwa ria Jesu. Bwana asifiwe sana. Andu aria maratuthikiriria mari mwena-ini wa online, aria mari mabururi ma nanja aria tunyitanagira nao mabururi matiganite, angikorwo maguta maku ma gikeno ni mugunda thiini wa iwa Matharand ndukiwamukire thiini wa ritwa ria Jesu, ni gwaka ha guikara ndukiamukire thiini wa ritwa ria Jesu. Aria twinao guku maguta maria marekererio ma gikeno, we niwe oi kiria gigukenagia. Wakorwo ni ugima wa mwiri wamukire, yakorwo ni ngari njega miamukire, wakorwo ni mugunda wamukire, wakorwo ni uhota guthomithia ciana uteguthie kwarara-ini haria ya basari. Haleluya. Handu ha kugonga kwa gavana wanyu na gwa seneta wanyu, gonga kwa Ngai uyu, tondu maguta ma gikeno me iguru riaku. Haleluya. Na wagonga ni ukuhingure na maikio ti njega, macini icio settings icio ti njega. Bwana asifiwe sana. Wagutha murango kwa Ngai ni egwika atia? Ni egwika atia? Ni muranjigua? Tara mundu ucio muriganitie umwire maguta ma gikeno tukionana nawe mweri uyu ungi, monthly prayers, goka na uira wa maguta ma gikeno thiini wa ritwa ria Jesu. Haleluya. Tarugama na iguru hanini. Mundu gwitwo Paulu akiuga na korwo no ndirahire ni tondu waki teka uguo. Haleluya. Mwiri wakwa ti muhuko wa gukua mirimo, mwiri wakwa ti mwiri wa gukua gikuo, uyu ni mwiri wa gukua maguta ma gikeno, nigetha ngocithie Ngai uria unjui na ngocithie Ngai uria wanjetire. Maguru maya makwa ti makuhocio arthritis, maya ni magukua ugima wa mwiri
nigetha ngatungate Ngai wa irima-ini. Maguta maria ndakua magikeno muthenya wa umuthi ni magũtoranĩrio mbara ciothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Maguta maria ndakua magikeno muthenya wa umuthi ni makũgocithia Ngai witũ. Na nĩ wĩkĩremba kĩrũgamagĩrĩra kĩ? Nĩ mwĩkĩrũgamagĩrĩra kĩ? Rũri ruohonokio. Bwana asifiwe sana. Ũguo na nĩ wekĩrwo rũri rũngĩ ruohonokio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ũrĩkenagĩra ũhonokio waku, nĩ ũrĩkenagĩra kiugo kĩa Ngai. Ngai ũyũ nĩ egũtwarana nawe kũrĩ mũthenya na kũrĩ ũtukũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hũrĩra Jesu witũ rũhĩ rwega. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ikarai thĩ. Twĩra-inĩ ya kaigana? Haleluya. Tathikĩrĩria ũigue raini ya 3B. Ona amehererie ngoro nditũ. Uga ngoro nditũ. Ngoro nditũ nĩ ya Shaitani. Mwathani arogocwo. Ngoro nditũ nĩ ya kĩ? Atĩ amehererie ngoro katiguo yanyuĩra iga. Na ũndũ wa kũmahumba kĩ? Nguo njega ya rũgo. Ugai na hinya. Mwehererio ngoro nditũ. Wanyona warĩ ũgatiga kũigua kũritũhĩrwo nĩ mau. Tondũ rĩu niĩ nĩ ũgũkĩritũhangĩrwo. Tondũ niĩ ndirakuo mũthĩ kana rũ. Ndigĩtie mĩaka ĩngĩ 100. O ngĩhunjagia ngiugaga Jesu nĩ Mwathani. Ngai arokwehereria ngoro nditũ. Ona wanyona haũra rũhĩ na ũgakena nĩ tondũ wa Nga. Ona thũ icio ciaku ciĩre ciehererio ngoro nditũ. Tondũ igĩciria nĩ gũgũthinĩkania maritũhia ngoro. Ugacoka na thutha mĩaka mĩnyinyi na thutha na ũgathiĩ na mbere ũkiugaga Jesu nĩ kĩ? Andũ arĩa marĩ ũru nawe mere mehererio ngoro nĩ maguta ma kĩ? Nĩ maguta ma gĩkeno. Mwathani arogocwo. Ũguo okorwo ũnyonaga kana mũndũ agakuona akaigua ta angĩkua, ona igua ta egũtahĩka kana ta egweka, mwĩre ona ngoro ya ira rĩanĩria na tũmahũri, ona mahũri nonya. Tondũ niĩ ndirĩ kũndũ ndĩreka atĩa, ndirĩ handũ ndĩreka atĩa. Nĩ tũratwarana andũ a Ngai. Nĩ mũranjigua? Andũ anyu arĩa makuonaga makaigua mena ngoro nditũ, mere ngoro ĩyo nĩ hũthahũthe, tondũ wĩkuo gũtũũra ũgocithagie hinya wa Ngai. Arĩa makuonaga makaigua mena ngoro nditũ, makaigua ta marairio ngoro nĩwe, mere nĩ njũĩ mũngũrie muoyo na nĩ ngona Ngai na maitho makwa nĩ makona Jehova na ti mũndũ ũngĩ. Mwathani arogocwo. Wĩhokeku wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩaku, hinya wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩaku, na warĩa mena ngoro nditũ maikĩrie moko. Bwana asifiwe sana. We nĩwe ũrĩa maritũhagia ngoro makwa. Haleluya. Ndũgecirie nĩ andũ othe makenaga nĩ tondũ wa position-inĩ ĩyo rĩ. Nĩ andũ aingĩ mũno magĩaga na ngoro nditũ. Haleluya. Rĩu wagĩa na ngoro nditũ rĩ, na gatĩ gaka kamwe no kamwe ka Archbishop wa Theophilus rĩ, ona gũtirĩ kũragĩa assistant rĩ, ndũkĩrororie ngororerwo kana nĩ ũgĩtuo deputy Archbishop handũ ha gũkorwo na ngoro kĩ? Haleluya. Na niĩ ndĩ gũkũ gũikaranga. Haleluya. Ũguo na akona ngoro nditũ nĩ thĩna. Tara mũndũ ũcio mũriganĩtie, mwĩre ona wanyona rĩ, kenagio nĩ niĩ, tiga gũkoragwo na ngoro nditũ. Ngoro nditũ nĩ ya Shaitani na andũ ake. Mwĩre na hinya hau no mũgũthũkĩre gũtũ-inĩ. Ngoro nditũ nĩ ya Shaitani na andũ ake. Haleluya. Mwĩre humbwo nguo ya rũgoco, ũtĩithie Ngai witũ. Ũtĩithie Ngai witũ. Nguo ya gĩconoko thengeria, tondũ nĩwe ĩratũma ũritũhie ngoro. Na nguo ĩno nditũ ĩkweherio nĩ maguta ma gĩkeno macio wamũkĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩgetha metagwo mĩtĩ ya ũthingu ĩrĩa ĩhandĩtwo nĩ Jehova nĩgetha agoca. Ĩtĩkĩra gwĩtwo mũtĩ wa ũthingu, ĩtĩkĩra gwĩtwo ithe wa ũthingu,
itikira gwitwo ithe wa witikio mwathani arogocwo tondu wa maguta make na nĩ mũrakoma andũ a Ngai mwakoma punishment utiri sai. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria ũigwe raini ya kana. Nao nĩ magaka kũndũ kũrĩa gũtũire gũkirĩte ihoru kuma o tene na macokererie kũndũ kũrĩa gũtũire kwanangĩkĩte kuma agu na agu. Kĩrĩa gĩaku kĩanangĩkĩte na kũrĩa gwaku kwana gũkiria ihoru nĩ ihinda rĩaku wamũkĩre o gwake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kĩrĩa gĩaku kĩana gũthingithia. Haleluya. Kuma hĩndĩ ya agu na agu. Kĩrĩa gĩaku kĩanora kĩamũkĩre moko-inĩ maku. Kĩamũkĩre moko-inĩ maku. Kĩamũkĩre moko-inĩ maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na kũrĩa gwaku kwanangĩkĩte Ngai arogũcokanĩrĩria wega. Ngai arogwaka wega. Ngai arokũririkanĩra wĩra wa moko maku. Indo iria hurunjĩte, indo iria wanangĩte na maũndũ ma thĩ, Ngai aroringwo nĩ tha nĩ tondũ wa maguta maya ma gĩkeno ma mũthenya wa ũmũthĩ agũcokererie kĩrĩa gĩ gĩaku. Na tondũ Ngai nĩ ũiguaga nĩ twanangĩte indo nyingĩ na maũndũ matiganĩte. Nĩ tũhurunjĩte mĩgũnda itũ, nĩ tũhurunjĩte nyũmba citũ, nĩ twanangĩte wĩthĩ witũ na wanake witũ na ũirĩtu witũ. No nĩ tondũ wa maguta ma gĩkeno mũthenya ũyũ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ mĩaka ti mĩthiu tũkũrũgama ta Habakuku rĩrĩa arũgamirie akĩona umĩte kĩrĩma-inĩ gĩa Temani akiuga ũyũ nĩ Ngai mũnene, nĩ Ngai mũtheru, rurumũkia wĩra ũrĩa ndanaruta. Nĩ ihinda rĩa Ngai arurumũkie kĩheo kĩrĩa nahanda thĩinĩ waku, wĩra ũrĩa wanarutĩka thĩinĩ waku kuma hĩndĩ ya agu na agu. Kĩrĩa gĩaku gĩothe kĩũrĩte kĩamũkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kĩamũkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani. Kĩrĩa gĩaku kĩanangĩtwo nĩ Saitani kĩamũkĩre ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nyũmba ciaku iria ciyĩtwo ciamũkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mĩgũnda yaku ĩrĩa ũtarĩ nayo mĩamũkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kĩrĩa kĩhurunjĩtwo nĩ ndamathia nĩ tondũ wa mwĩrĩ ũyũ wĩtĩaga Ngai arokũrĩha kĩndũ na kĩngĩ. Ngai ũyũ arogũcokeria tondũ nĩ Ngai. Ugai ameni. Nohorere Jesu witũ rũhĩ rwega. Haleluya. Kĩrĩa gĩaku kĩũrĩte Ngai eke atĩa? Maguta ma gĩkeno nĩ magũcokanĩre. Hey. Haleluya. Maguta ma gĩkeno nĩ magwĩka atĩa? Arĩa moima matahwo matigũtahwo tondũ maguta ma gĩkeno nĩ macokanĩrĩria. Haleluya. Arĩa moima mathinĩkane matigũthinĩkana tondũ maguta ma gĩkeno nĩ magũteithia Ngai. Arĩa muma mũconorwo mũtigũconoka, mũtigũconorwo tondũ maguta ma gĩkeno maticonorithagia. Nĩ kwambararithia mambarĩithagia Ngai witũ tondũ Ngai nĩ Nga. Nĩ waigua we? Tondũ ta mũndũ ũcio no mũhutia ũmwĩra nĩ waigua we? Kĩrĩa gĩaku kiuma kĩũre gĩtikũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ tondũ wa maguta make. Maguta ma gĩkeno marogũkenia hamwe na ciana ciaku. Ona angĩkorwo nĩ ciuma ikuĩre mathukuru-inĩ nĩ mwaki. Nĩ tondũ wa magongona mararutwo nĩgetha andũ metongie na thakame ya ciana citũ, maikarĩre itĩ thakame-inĩ ya ciana citũ. Tuokĩrĩra magongona mothe marĩa mararutwo bũrũri-inĩ ũyũ. Tuokĩrĩra kĩama kĩa Freemasons kĩrĩa kĩhandĩtwo bũrũri-inĩ ũyũ. Na twaiga maguta ma gĩkeno nĩ mekũharagania ũhoi wothe wa mĩhianano thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ũrĩa ũtekũbuata kĩama kĩa Freemasons thĩinĩ wa thirikari-inĩ nĩ kũingatwo ekũingatwo. Nĩ kaba ũingatwo ũinũke wĩ njaga, ũinũke ũtarĩ na nguo cia magarũrĩra merĩ. No warĩrĩrie Ngai wa igũrũ, warĩrĩrie gĩkeno kĩa Ngai,
warererie hinya wa Ngai nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Mũkĩhanda igongona cia Freemasons thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya, mũnyitanĩire na athĩnjĩri Ngai. Niĩ ndirĩ ho. Kĩgongona gĩa Theophilus gĩtirĩ ho. Nĩ twarega. Bwana asifiwe sana. Na mũtikamakane kũhingĩrwo makanitha. Kaba kanitha ihingwo, no tũtikainamĩrĩre ngai cia Baali, ngai cia kũngĩ. Kaba ihingwo na icinwo, no kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai, na kiugo kĩa Ngai gĩtũũre. Bwana asifiwe sana. Igogo iria ciatwaragĩra Elija gĩa kũrĩa ti thiru rĩera-inĩ, ti thiru. Na ithuĩ tũtikũrora mũkanye ũrĩa gũkũ kuĩte mũgate, ona twakorwo twĩ jangwani, tondũ Ngai witũ nĩ Ngai. Ndigũ compromise nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai ũyũ. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nĩ njũĩ athĩnjĩri nĩ mekũinamĩrĩra na mũigie ũrĩa kũrĩikara. Thiĩi mĩcemanio-inĩ ya kũrĩa na kũnyua. Ndarĩ o haha ngĩmwĩra mũtige kwĩtia Baranaba, nĩ ekũmũgia na nĩ ekũmũnyarira. Mũkĩona tarĩ mũhohoto, ngĩmwĩra haha hatirĩ Ngai, no nĩ mũkamenya Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake nĩ ũrĩkũ. Mwathani arogocwo. Arĩa mekũingatwo mbunge, na arĩa mekũingatwo senate, na arĩa mekũingatwo ciama-inĩ cia gavana, nĩ arĩa maregete watho wa Freemasons, ũhoi wa mĩhianano. Acio nĩ amaregete. Woi atongoria aitũ a kĩrĩma gĩkĩ, na rĩkorwo Ngai aromũhingũra maitho, mũgoce Ngai ũrĩa we, mũhoe Ngai ũrĩa we, na ndemũtiganĩria na ndemũconora. Bwana asifiwe sana. Kaba mwena wanga. Bwana asifiwe sana. Kaba mwena wake. Na maguta maya magĩkeno maya warekereria mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, we waiguire ihoya rĩa Danieli, ũkĩririkana kĩgongona, we warothereirie maithori ma Danieli, ũkĩgarũra kĩgongona. Ona Nebukadinezaru na athĩnjĩri Ngai a Pashuri matahĩte nginya ũthĩnjĩri, Danieli akĩrũgama mwanya-inĩ. Thikĩrĩria ihoya rĩa mũthenya wa ũmũthĩ, thikĩrĩria ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ. Tũtirĩ ho ngwatanĩro-inĩ ya ũhoi wa ndaimono thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Jeremia arega kũinamĩrĩra Pashuri, na arega kũinamĩrĩra kĩgongona kĩa Pashuri. Ona nyitwo ohwo, ona ohithanio na ndungu. Pashuri agĩthiĩ kũmũrora rũciũ. Ũnabii wa Jeremia ndwarĩ muohe. Ugai ameni. Ũnabii wa Jeremia ndwarĩ kĩ? Erire Pashuri wewe mũthĩnjĩri Ngai, no nĩ ndakũgarũrĩra rĩtwa, ũrĩtagwo Magori Misabibu, kĩmũthĩnjĩri Ngai gĩa kũguoyohia, kĩmũthĩnjĩri Ngai kĩrĩ o hau ceremonio. Nĩ twarega gũkorwo twĩ ceremonio wĩra-inĩ ũyũ wa Ngai witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa ũkũigua atĩa? Tũrĩcio mũriganĩtie hena handũ ũgũthiaga. No ũthiĩ tondũ gũkũ nĩ twaragia. Na ũikare wĩhũge. Ona karĩa njĩkĩrĩte karatũ nĩ kanyitu kũgũrũ. Bwana asifiwe sana. Danieli akĩrĩra mũno. Na ruo rwarĩ rũnene rwanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai ona ũguo akĩrakara, kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ndĩ maithori marĩrirwo nĩ ndungata heru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai ona ũguo akĩrakara, kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru.
maigema na ruo rwari runene rwana gatarwa gĩkuũ. Ngai onoguo akĩrakara nĩmatiganĩria marĩ aiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai onoguo akĩrakara nĩmatiganĩria marĩ aiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai onoguo akĩrakara nĩmatiganĩria marĩ aiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Nĩ ndungata theru nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai onoguo akĩrakara nĩmatiganĩria marĩ aiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu ihoero rĩathĩnjĩri Ngai nĩmatanĩirio hamwe na ithandũkũ rĩa maathani. Ngai onoguo akĩrakara gũkĩmatiganĩria marĩ aiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai onoguo akĩrakara nĩmatiganĩria marĩ aiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai onoguo akĩrakara nĩmatiganĩria marĩ aiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno maithori maigema na ruo rwarĩ runene rwana gatarwa gĩkuũ. Ngai onoguo akĩrakara akĩmatiganĩria marĩ aiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Amen. Ngai ũcio mũriganĩtie high five ũmwĩre amen. Ona andũ othe magarũrũka niĩ ndiĩgarũrũka. Bwana asifiwe sana. Tũraini ya kaigana ya kana mũtigĩikare thĩ. Haleluya. Ya kana ĩroiga nao nĩ magaka kũndũ kũrĩa gũtũire gũkirĩte ihũru kuma o tene na macokererie kũndũ kũrĩa gũtũire kwanangĩkĩte kuma agu na agu na macokererie matũũra marĩa matũire makirĩte ihoru handũ ha njiarwa nyingĩ. Mwathani arogocwo. Thĩinĩ ya gatano ĩkoiga atĩrĩrĩ, nacio ndũrĩrĩ nĩ ikarahũka irĩithie ndũũru cianyu cia mbũri, nao andũ a kũngĩ matuĩke amũcimbĩri na amũceheri mĩthabibũ yanyu. Bwana asifiwe sana. No nĩ wetĩkĩra kwamũkĩra maguta make? Haleluya. Ugai amen. Nĩ njũĩ wandĩkĩtwo mahinda maingĩ. Ngai arakũhe mũgũnda wandĩke gũceheria mĩthabibũ. Ngai akũhe nyũmba nene hece tithambagio nĩ mĩrĩ, nĩ amũhe ndungata nyingĩ akamwĩra gakumutha haha nĩ wacuria itumbĩ, tondũ nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa tũramũkĩra maguta-inĩ make. Nĩ mũratwarana naniĩ? Na mũkũheo mĩgũnda ya gũtĩithia Ngai.
Jeremia akiuga ona to mĩgũnda tu nĩ mĩgũnda nginya ya mĩthabi ti mĩingĩ to mũgũnda tu mũkũheo wa kawaida ona nyũmba to nyũmba mũkũheo tu mũkũheo nyũmba nyũmba ĩragocithia ũ kwĩ hĩndĩ Heci acerete gwakwa kũrĩa Memburi akĩnjĩra atĩrĩrĩ tũkĩrĩa kamũcere gũkũ rĩ ona ũngĩra mũndũ wĩ mũhonoku nĩ egwĩtĩkia nĩguo atwĩrire twĩna mũtumia katiguo atwĩrire mwarĩ wa ithe witũ atĩ gũkũ ona ũngĩrutĩra mũndũ ũira nĩ egwĩtĩkia. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Onawe kũu ũrĩ na kũrĩa Ngai egũkwĩhokera ũkĩra mũndũ Jesũ nĩ ekaga nĩ egwĩka atĩa. Haleluya. Mwathani arogocwo. Lebo ĩrĩa Ngai arakũiga na maguta-inĩ ma gĩkeno nĩ lebo igũrũ mũno na ndũkae gũthangania ndũkae gwĩka atĩa. Haya maandĩko makoiga atĩrĩrĩ tondũ ndienda kwaria mũno ũmũthĩ no rĩrĩ tathikĩrĩriai mũigue no rĩrĩ inyuĩ mũgetagwo athĩnjĩri Ngai ao. Bwana asifiwe sana. Athĩnjĩri Ngai ao nao andũ mamwĩtage atungatĩri Ngai witũ. Bwana asifiwe sana. Nikĩo ndĩrarũgamire ndĩroiga iheo ici cia Ngai iria Ngai aheanĩte bũrũri-inĩ wa Kenya Ngai ihe ũũgĩ wa gũcicokanĩrĩria nĩgetha Ngai ũyũ etagwo Ngai. Maandĩko matwĩrire thĩinĩ wa ibuku rĩa Nehemia atĩ andũ arĩa mathiũrũrũkĩirie Juda rĩrĩa monire ũrĩa Nehemia eka makĩongongerera nginya mĩhothi. Ugai ameni. Nĩgetha ona ini a nyĩmbo cia kũgoca Mwathani mone gĩako nĩguo maandĩko moigĩte makĩongongerera nginya maciaro ma mĩgũnda nĩgetha wĩra wa Ngai witũ ndũkae gwĩka atĩa. Tindahũthĩrwo haha ngarĩaga ndĩ nyiki na rĩngĩ Heci nĩ kũrarĩra arararĩra hũragĩra gathimũ mũrũ wa ithe witũ nĩ tũhũranagĩra ona tũmahĩndĩ githĩ to ndatũmire na ndiũĩ kana nĩ werire mĩrĩ nĩ werirwo nĩ ma mũthuri mũgĩ nĩ mũgĩ Ngai witũ arokĩgocwo twĩra-inĩ akaigana. No rĩrĩ inyuĩ mũgetagwo athĩnjĩri Ngai a Jehova nao andũ amwe mamwĩtage atungatĩri Ngai. Inyuĩ rĩ nĩ kũrĩa mũkarĩaga ũtonga wa ndũrĩrĩ na mũikarage mũgacĩire nĩ ũndũ wa kũrigia na maũndũ macio mao meriri. Tondũ Ngai nĩ ekũng'aũrania nyũmba cia Afilisti. Tondũ Ngai nĩ ekũng'aũrania nyũmba cia mũfarao. Haleluya. Thahabu iria ciĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Farao anĩrĩria ũguo na moko maku no ciamũkĩre. Tondũ Isiraeli nĩ kwĩrwo merirwo thiĩi mũmetie nginya ibini iria ciamanio na mũmere nĩ gũthiĩ mũrathiĩ gũtungatĩra Ngai wa irĩma-inĩ. Mwathani arogocwo. Ngai aromwĩhokera ũtonga mũnene na tondũ ũhonokio wananyũrũrio na wananyararwo rĩrĩ ihinda Ngai teithia kiugo gĩaku teithia ndungata na ngombo cia wĩra waku teithia arĩa makwendete na manaroho nĩgetha tũtige kunwo thimũ tukĩũragio kaĩ Ngai wao. Bwana asifiwe sana. Ti ihinda rĩa kũũrio ũguo. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ na inyuĩ tondũ wa ũrĩa mwanaconorithio tera ũcio mũriganĩtie tondũ wa ũrĩa wanaconorithio mũkarĩhĩrio maita merĩ. Ningĩ ithenya-inĩ rĩa thoni icio cianyu nĩ mũgakenera igai rĩanyu. Tondũ ũcio rĩrĩa magakorwo marĩ o kũu bũrũri-inĩ wao na magĩe na gĩkeno gĩtagathira tene. Haleluya. Ngai nĩ egũgũkenia. Ndũkamakio nĩ mĩaka ĩrĩa yũrĩte. Ndũkamakio nĩ mĩaka ĩrĩa ĩhurunjũkĩte. Ndũkamakio nĩ indo iria iretwo nĩ ndahi na ikarĩo nĩ itono. Ngai nĩ egũgũkenia. Nĩ ihinda rĩa Ngai agũkenie. Ndwagĩte kaũndũ kamwe waneka ũkenetie Ngai nako. Nĩ kũrĩ ũndũ mwega wĩkĩte. Bwana asifiwe sana.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hĩndĩ ĩmwe nĩ ndacerete kũndũ gwĩtagwo Gĩthĩga, Hesha nĩ akũĩ, Garũ wa Kũrinũ, ndacerete na ngaingĩra, ngĩkora mũtungatĩri ũmwe wetagwo Hosea, mathomaga njata wĩ harĩa, matiĩtĩkagĩria ihĩ kũingĩra, akĩnja ũka ikarĩra haha, Bwana asifiwe sana, akĩnjĩra kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku, ona nyũmba ya thoguo ndiũĩ, ona arĩa mũciaranĩirwo matiũĩ na matirakĩona. Ngai akũrathime. Reke athuri mambe marĩkie Wainũ. Bwana asifiwe sana. Na akiuga nĩ ekũnjĩta mũthenya ũmwe, no ndikiuga nĩ agĩtũraga ndarĩ njĩta, no kiugo kĩu kĩarĩ kĩiganu Inũ na ũthiĩ ũhoro. Bwana asifiwe sana. Ndĩrenda kuuga atĩrĩrĩ, kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku Ngai nĩ egũgĩtũũgĩria. Kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku Ngai nĩ egũkĩambararia. Kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku Ngai nĩ egũtwarana nakĩo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ũtugi ũcio wĩ naguo nĩ ũgũkinyanĩria na nĩ ũkũgocithia Ngai. Haleluya. Ta thikĩrĩria ũigue twĩra-inĩ ya kaigana. Haya, ta thikĩrĩria ũigue raini ya kanana. Nĩ ũndũ niĩ Jehova nyendaga ũhoro wa gũtuanĩra cira, ngathũũra na niĩ nĩ ngamarĩha irĩhi rĩao na ma, na ndĩkanĩre nao kĩrĩkanĩro. Ũguo Jehova nĩ athũire kĩ? Ungumania, ũtunyani, haleluya, na nĩ gũthũũra thũ, na atua gũtua cira, atuaga cira na kĩ? Wakorwo ũrĩ ũthingu-inĩ na ũtheru-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai, Ngai arogũtuĩra cira na kĩhoto. Na ndũgatunyie andũ aya Ngai, ndikahenia andũ a Ngai haha na Sarakasi nĩgetha marehe indo, nĩ marehe matarĩ ere, matũmĩtwo nĩ Nga. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, nayo mbeũ yao nĩ ĩkagĩa igweta ndũrĩrĩ-inĩ. Hau nĩ hondi. Bwana asifiwe sana. Nĩ wona ndũrĩrĩ-inĩ iria itoĩ Ngai, Ngai nĩ egũtũma ũgĩe igweta. Nĩ wona ndũrĩrĩ-inĩ iria irutaga magongona ma kwarahũra ngomi na kwaga gũtĩithia Ngai, Bwana asifiwe, Ngai nĩ egũtũma ũgĩe igweta ndũrĩrĩ-inĩ icio. Ngai nĩ egũtũma ũgĩe igweta nginya na mabũrũri ma nanja. No ngĩkoimagara wĩ Mũisiraeli, ndũkanathiĩ kũnyitanĩra na mĩtugo na mĩtũrĩre ya ndũrĩrĩ ĩrĩa ĩtagocithagia Ngai, nĩgetha Ngai agũteithĩrie ndũrĩrĩ-inĩ icio. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ tũranyitanĩra na ũndũ ũngĩ, rũciaro rwaku nĩ rũrathime, na kĩrĩa ũtonete ciana ciaku nĩ ikuona, harĩa ũtakinyĩte ciana ciaku nĩ igũkinya. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũrathima na aromũteithĩria ndũrĩrĩ-inĩ, aromũteithĩria ũhoro-inĩ ũyũ wa muoyo wa gũtũũra. Nĩ tondũ wa maguta ma gĩkeno, Ngai arondeithĩria ndũrĩrĩ-inĩ, Ngai arogũteithĩria ndũrĩrĩ-inĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twĩra-inĩ ya kaigana ya kenda, ta thikĩrĩria ũigue, nayo mbeũ yao nĩ ĩkagĩa igweta ndũrĩrĩ-inĩ, ona njiarwa ciao ciĩkĩrĩrwo. Mũndũ o wothe ũrĩa ũkamona-rĩ, nĩ agetĩkĩra atĩ nĩo arũciaro we wĩ wa rũciaro rũrĩa rũrathimĩtwo nĩ Jehova, ũguo ndũngĩrumĩka. Wĩ wa rũciaro rũrĩa rũrathimĩtwo, na nĩkĩo mũthĩ ũkire anointing service wamũkĩre maguta meru, na maguta maya meru ma gĩkeno nĩ magũ-confirm ũrĩ rũciaro rũrĩa rũrathimĩtwo. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, warĩkia kũrathimwo nĩ Ngai nĩ atĩa ũngĩ ũngĩgĩka. Raini ya 10, gũkena-rĩ, ndĩrekenagĩra Jehova mũno, onayo ngoro yakwa ĩkendũkĩre Ngai wakwa mũno, nĩ ũndũ ahumbĩte ũhonokio tarĩ nguo, ona akahumba ũthingu o tarĩ kĩremba kĩrĩa mũhikania ekagĩra egemie nakĩo, ona ta mathaga marĩa mũhiki ekaga atĩa. Nĩ ũndũ nĩ gũkorwo
Niki mũrathoma tarĩ gĩthomo tithomire tuthomaga akĩrĩ inyuĩ mwĩthomagĩra maandĩko nĩ gũkorwo imeragia thuna ũkunũraga indo iria ihandĩtwo kuo rĩ ũguo noguo Mwathani Jehova agatũma cioneke ũthingu ona kũgocwo ona ũtungata ona ũthĩnjĩri ũrĩa Ngai atũhete nĩ tondũ wa maguta maya ma gĩkeno Ngai nĩ egũtũma ikunũke o ta ũrĩa thuna ya kĩgwa ĩkunũkaga o ta ũrĩa thuna ya marigũ ĩthunũkaga ĩna hinya mũingĩ ũguo noguo thĩnjĩri witũ ũgũthunũka ũguo noguo kĩheo gĩaku gĩgũthundũka rĩngĩ ona angĩkorwo nĩ kĩronekaga ta kĩmocereire nĩ ihinda rĩa kĩheo kĩu gĩthunũke rĩngĩ na thuna ici itũme rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩambarare rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩgocwo mũno no tugi wa Ngai witũ wonekane ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Mutikirugame na igũrũ. Kai mwenogora ati andũ a Ngai. Hallelujah. Kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku kĩrothunũka rĩngĩ na kĩgĩe na rũgoci rwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na nĩ tondũ wa ũtugi ũyũ wa maguta merũ maguta ma gĩkeno marogĩa igũrũ rĩaku na kĩrĩa gĩaku kĩrahanĩte ta kĩahumbĩrwo kĩrothunĩkĩra mwena ũyũ ũngĩ wa ũrĩo. Kĩrĩa gĩaku kĩrahanĩte ta gĩakonywo kĩrokunũka rĩngĩ nĩ tondũ wa rũgoci wa rĩtwa rĩa Ngai. Kĩrĩa gĩaku kĩrahanĩte ta kĩahumbĩrwo ĩra ũcio mũriganĩtie niĩ gĩakwa nĩ kĩahumbũrio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũtonga ũrĩa waku ũrahanĩte ta wakomererio na ta wakunĩkwo na cuka mũirũ. Haleluya. Mwĩre ithenya-inĩ rĩa kĩremba ũtugi wa Ngai no ũkuonekana. Ithenya-inĩ rĩa ũtugi ũrĩa Ngai anduga naguo kĩrĩa gĩgũkunĩkĩtwo gĩakwa nĩ gĩakunũrwo. Na ta ũrĩa mũhiki agemagĩrio mũthuriwe ũguo nĩguo ũtũũro waku ũkũgema thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na ta ũrĩa mũhikania agemagia ũguo noguo honokio waku ũkũgema thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mwĩrĩ ũcio waku ti gĩtumĩro kĩa ndaimono kĩa mĩrimũ yothe thugundagĩrwo kusimu mĩrimũ yothe haragĩrĩrio nĩ Ndamathia na andũ ake nĩ twamĩcokia kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ithuĩ tũrĩ ohore ona akorwo mwĩrĩ nĩ ũrahatĩrĩrĩkĩte nĩ tondũ wa ndawa na maũndũ marĩa mangĩ gĩa na hinya no thunũke rĩngĩ na uge nĩ kuoyanagwo rĩngĩ na nĩ kũhonanagio nĩ Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ wĩ Ngai. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ twĩ moko-inĩ maku. Ndaruta wĩra ũrĩa ũkũnjathĩte ndeka ũrĩa ũgwathanĩte ndeithia Ngai kĩgongona kĩama. Ndambararia moko makwa na igũrũ ndarathima athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi na ndamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ũthĩnjĩri nĩ waku wĩgocithie naguo wĩonanie igũrũ rĩaguo. Kũrĩa ũrakunũkĩtwo reke ũthunũke rĩngĩ. Kũrĩa ũrarigĩrĩirio ũhingũrĩre njĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Nyita sadaka yaku ũguo no nyite gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 nĩgetha ndirihe igongona rĩrĩa nyuma narĩo. Ũnyite gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 sadaka yaku ũnyite na guoko gwaku kwa ũrĩo nĩgetha ndirihe igongona rĩrĩa nyuma narĩo. Na wanyita na guoko gwaku kwa ũrĩo wambararie na igũrũ kũrĩ Ngai. Uge ciugo ici: Jehova Ngai, nĩ ũndũ wa maguta maya ma gĩkeno moko-inĩ makwa ndĩna igongona rĩa ngatho, ndĩna gĩcunjĩ gĩa 10, ndĩna mũhothi wa kwĩyendera. Ũndathimĩre guo. Ndathimĩre igongona rĩrĩ nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndahanda tĩĩri-inĩ ũrĩa wagĩrĩire. Hĩndĩ ya kũgetha ũreke ngethe
no reke ndeithie wĩra waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen, amen, amen. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa indo iria andũ aya manyitĩte na moko mao. Na tondũ wĩ Ngai, maya nĩ maciaro ma mĩthabibũ ĩrĩa woigire atĩ mũndũ ndangĩona kĩndũ ũronake ataitĩte thigino. Ithuĩ nĩ ũtũheaga indo nyingĩ mũno, no nĩ tũremagwo nĩ gũcicokia nyũmba-inĩ yaku. Amũkĩra ici tũnyitĩte na moko maitũ. Na tondũ kiugo gĩaku kiugĩte thĩinĩ wa maandĩko thĩinĩ wa Thaburi atĩ kĩndũ kĩnyinyi kĩna mũndũ mũthingu gĩ kĩguni maitho-inĩ ma Ngai. Reke kĩndũ gĩkĩ kĩnyinyi kana kĩnene gĩtuĩke kĩguni wĩra-inĩ waku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahona twacokia ngatho. Ainithia nyĩmbo nĩgetha andũ moke makĩruta indo ciao. Hallelujah. Ũmwĩtĩkĩrie kũrehe indo ciaku ithandũkũ-inĩ rĩrĩ na Ngai akũrathime. Ici nĩ ngatho ngũcokeria gĩthiĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa we wanjĩtire woigire ndũkandigana nginyagia mũthĩ no ũndũirie. Ici nĩ ngatho ngũcokeria gĩthiĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa we wanjĩtire woigire ndũkandigana na ithuĩ nginyagia mũthĩ no ũndũirie. Kunonyonaga gĩtiũgĩceracera igũrũ rĩakwa amathĩna makarũgendo-inĩ nĩtũmaga ngero igũrũ rĩamo. Kunonyonaga ũgĩceracera igũrũ rĩakwa amathĩna moka rũgendo-inĩ nĩtũmaga ngero igũrũ rĩamo. Amagaĩ makwa kĩkaĩra ũyũaga na ndũceragĩrwo ũkaga ũndũragĩrĩre. Ũgĩceracera igũrũ rĩakwa amathĩna moka rũgendo-inĩ nĩtũmaga ngero igũrũ rĩamo. Ngai wakwa ndũndũracia manene ũthingĩire ũgatũra kumagia ũgĩciothe nĩ ũndũ wa karu gaku Imanueli. Ngatho ciakwa kuma ũthingu-inĩ wakwa nĩkuonete wega wa Jesu. Nĩ rĩu ũmũthĩ na rũciũ ngũgatetere. Make
Amen, amen, amen. Bwana asifiwe sana. Ndimwiraga ingikiria kihunjio kia roho mutheru haria kiangigojia kumuhe maundu makwa na matie muteithia kana tiguo mutikirugame na iguru twamukire our mom na tumuhurire ruhi rwega tukimwire karibu sana maitu wa kigongona tondu ari hamwe na ithui karibu sana nigetha oke nake atutwarithie na mbere na hau hangi ngeithie cio high five mwire dadi witu akinyia hau riu ni maitu itu. Yes, karibu sana. Amen. Mwathani agocwo. Geithio ucio muriganitie nake mwire Mwathani agocwo. Geithio ucio wi thutha waku mwire Mwathani agocwo. Ucio wi mbere yaku nake mungeithirie. Kei tuikare thi. Ni honokete na Jesu Kristo ni Mwathani na ni muriithi wa ngoro yakwa. Ngoro yakwa ina kirigiriro kia muoyo wa tene na tene. Ekunjiraga na undu wa hinya wa kiugo giake thiini wa Isaia 45 verse 7 ati niwe utumaga nduma igie na nowe utumaga utheri ugie. Akanjira ringi niwe utumaga kugie thayo na nowe utumaga kugie gikeno. Rucio ngatia Ngai kiugo gikurikagira kuga ni Ngai maundu-ini mothe ari uhoti wa gutuma maundu macio mothe mekike. Mwathani arogocwo. Koguo ni ndakena ni gukuona na ni ndakena ni kuona ndungata cia Ngai. Ni ngatho Ngai witu amurathime ndungata ya Ngai Heze Ndung'u Miri wa Heze na Daudi Ngai witu akimurathime na mwike maundu mega. Irocio ngi Ngai arogwika wega na Ngai arogwikaria. Thank you. Wakinyia hau. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Mwathani arogocwo. Ni njui gutingiaga ageni matucereire mundu utari waingira na murango uria ni nguheana ndagika nyinyi. Umuthi riuma igongona ihuthu muno re anointing service na ngwiciria inyuothe muri arathime kuna ithe tiguo o muthenya ni uiganagwo ni maundu. Bwana asifiwe sana. Ugiko wi mugeni na ndure waingira na murango uria ndirenda ukire o hau uri. Mundu utari waingira na murango uria ukai haha nigetha tumuone na muhiuhe. Bwana asifiwe sana. Tonde menya ndirenda kumuhe ndagika cigana ona cia kigoco. Ni matwina ageni aingĩ. Hallelujah. Pastor Dan, oretwa tu na guikara thi matikaraihie uira. Aya ni ahonoku andu, aya ni andu a Ngai. Mwathani agocwo. Amaritwo njitagwo John Derito, ndi muhonoku. Yesu ni Mwathani. Amen. Rai John Derito ruhero wega na tutiyo imete ku. Jikara Githurai, amuciĩ witũ nĩ ũthaya. Okay. Ngai akũrathime John. Mwathani agocwo. Maritwa njitagwo Alice Waithimo na ndi muhonoku nimete Watara. Amen. God bless you. Mwathani agocwo. Maritwa njitagwo Jane Maina na ndi muhonoku njikara Westlands. Ni mahinda ya kware kiri uka guku. Nika came to see you bishop. Sorry? Leo kidogo kuona Tuesday yegi. Oh. Because be coming. So agekuwa ndiukaga. Okay, karibu sana. I've been a silent listener for many years. Watoto watu hego dosi niko sharewa niko kuigua. Amen. Kega mama no atuliithirie. Amen. God bless you. Ene mane twaritie. Mwathani agocwo. Maritwa njitagwo Pastor Lucy kuma Kariubangi South.
Amen. Pastor Lucy, utungataga na kanitha ũrĩkũ Pastor Lucy? Kwa ihinda rĩrĩ ndirĩ na kanitha. Gĩũke gũkũ kwĩna mĩgũnda mĩingĩ ya gwakĩra andũ Ngai kanitha. Praise God. Njĩtagwo Wambui wa Kĩrangi, na ndĩ mũhonoku na nyumĩte Kenyatta Road. Amen. God bless you. Mwathani agocwo. Amarĩtwa njĩtagwo Leo Irimo na njikaraga Kayore, thomaga kĩgongona gĩa Theophilus Njiro. Amen. Amen. Praise the living God. Kwa majina naitwa Doris Wanjiko, nimeokoka. Kristo ni mwokozi wa maisha yangu na kazi maman, lakini nasoma Theophilus yenye kwa Githurai 44. Amen. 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 Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Banis Waweru, naishi Roysambu. Amen. God bless you. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Rahab Gicuki, nyumĩte Leruta Satellite, njũkire na mũrata wakwa na Mwathani nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Amen. Mwathani agocwo. Hamarĩtwa njĩtagwo Rose Maiga kuma Kiambu, rungu rwa maguta ma Blessed. Amen. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Wambui, ndĩ mũhonoku nyumĩte Kiambu na tũkire na mamutu na sister yakwa. Amen. Hey, acio mokire othe Ngai amũrathime. Niĩ ngeithiai nĩ tondũ wa Mwathani. Mwathani arogocwo. Niĩ nguga nĩ ngenete mũno nĩ gũkorwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na ngoro yakwa nĩ ngenu makĩria nĩ tondũ wa mawĩko ma Jehova. Ndamenyeire Bishop ndĩ bũrũri wa Saudia, na nĩ ngenete mũno, nĩ ngoretwo ngĩrirĩria gũka haha na ngakenio nĩ Ngai nĩ tondũ nĩ angomithania mũthenya ũyũ na ndakinya gũkũ. Mwathani arogocwo. Reke itunjarie nĩ tondũ nĩ njiguaga ndarũgama, ngaigua nĩ ngwaria nĩ tondũ nĩ hararĩ ihinda ndĩrakinyĩte ngarutĩrwo ũira nginya nĩ ndagĩtarĩ ndirĩ wa gũtũũra. Mwathani arogocwo. Kuoguo ndũgamĩte haha ngiumbũra wega wa Ngai, ngoro yakwa nĩ iguaga, nĩ ngwenda tu gũtindĩka ũhoro ũcio nĩ tondũ nĩ ũhoro wa magegania. Mwathani arogocwo. Ndokire hĩndĩ ya February, ngĩthiĩ thibitarĩ ndiehotaga na ngĩkoma mĩeri 2.5 na ũndũ ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ, ndĩ muoyo rĩngĩ ndungatĩre Ngai. Ngai witũ aromũrathime. Nĩ ndakũririkana mwarĩ wa ithe witũ na ndũgũkua narua. Sorry. Ndirikanaga rĩtwa nyonaga andũ othe ta manjũĩ. Njĩtagwo Esther Mobi na nĩ nyendete Jesũ nĩ kũnjiguĩra. Amen. Esther Mobi ndũgũkua nĩ ũgũikaranga. Ndagĩtarĩ riboti ciao nĩ twacikanja ciothe. Amen. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Wanjirũ wa Ng'ang'a, na ũcio nĩ mam, na ũmũthĩ atwĩrire no nginya tũkinye ũmũthĩ. Mwathĩkagĩra na mũkagĩa atarĩ hakuhĩ, nĩ mwaigua? No harĩa ũrĩa tũngiuga nĩ atĩ ithuĩ nĩ tũkenete nĩ Ngai nĩ ũrĩa atwĩkĩire. Mwathani amũrathime. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Njĩtagwo Lucy Mick, ndĩ mũhonoku nĩ njenda Ngai nĩ ũndũ wa kũhonokia. Nĩ ngatho ndĩracokeria Ngai nĩ ũndũ wa kũndehe rũgendo rwega. Witũ nĩ Mũrang'a no njikaraga mwena wa Katal. Ngai wa moyo amũrathime. Amen. Mũhũrĩre irũhĩ rwega. Nĩ ũmwe wa arĩa marahunjia online, Lucy Mix, matongoretio nĩ kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus. Ngai akũrathime Lucy na gwĩke wega. Na nĩ ngatho kwĩ Ngai nĩ tondũ wa gũkũhe rũgendo rwega kuma Katal. Amen. Na ihinda rĩrĩa ũgwĩkorwo wĩ gũkũ nĩ mũciĩ. Amen. Ũcio nĩwe nyũkwa. Thank you so much. Nĩ ndakena mũno nĩ kũmuona. Na no nginya ndĩmũhage. Nĩ ingĩra haha ũmũhage, ndũgetigĩre. Na ndũgatheke ũrĩa ũthekaga mĩtambo-inĩ, ũmenye twĩ kanitha. Amen. Haya, ndengera ũcio ũngĩ. Mwathani agocwo. Ona hangĩgĩa mũndũ ũngĩkwenda kũnihagire, no niĩ hagagwo na kĩndũ, mũtikaigue mwĩna thĩna. Thĩna wakwa nĩ kũrĩhia haga. Amen. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Faith Wanjikũ kuma Thika na niĩ alikĩtwo nĩ sister yakwa. Amen. Ngai akũrathime. Mwathani agocwo. Hamarĩtwa nĩ Margaret Wanjikũ kuma Kiambu na nyitĩtwo ũgeni nĩ mũrata wakwa thomaga gũkũ. Amen. God bless you. Mwathani agocwo. Agocwo rĩngĩ. Njĩtagwo Ann Wambui, nyendete Kristo wa Ngai nĩ ũndũ wa kũhonokia na kũnjiguĩra tha. Njikaraga West. No nĩ gũthama ndĩrathamire kuma Dandora, ndoka gũkũ hĩndĩ ya mafuriko. Nĩ ngoretwo ngĩciriki gũkũ 44
no nĩ njigua ũhoro wa njatha-inĩ no ndirĩ ndahota gũka no ũmũthĩ nĩ ngenete mũno nĩ tondũ ndakinyithia magũrũ makwa gũkũ Ngai agocwo. Amen. Ngai akũrathime. Praise God. Niĩ ndĩna gĩkeno nĩ gũkorwo ndĩ haha nĩ rita rĩakwa rĩa mbere. Niĩ ndĩ ũmwe wa arĩa makoragwo online, arĩa mũhoyagĩra online. Amen. No my mom okaga kanitha gũkũ na ũmũthĩ sorry etagwo atĩa iga mama? Etagwo Mary Mwangi. Okay. Harĩa nĩwe ũcio. Nĩ ndamwona harĩa. Nĩ ndĩmũĩ mũno. Rĩu nĩ ngũcoka gũka. Ona tiga no ta iria cerithĩirie rĩ. Ndarĩ na thĩna ũngĩ ya mweri ũyũ ndarutĩte. Nĩ ndĩrarora. Ndigwĩciria nĩ njerere. Nĩ ngũrora. Thengiũ Ngai akũrathime. Thengiũ nĩ gũtwĩtĩkĩra gũkorwo twĩ haha na rĩu nĩ tũgũcoka gũthoma hamwe. Amen. God bless you so much. Ngai akũrathime mũno Faith. Hoyagĩra mũndũ itoĩ no nĩ ndakĩmũmenya. Ndi ndona mũtumia ũrehage ciana ciake kĩgongona-inĩ ta nyina wa mũirĩtu ũcio. O Sunday hoera ciana. Kĩu nĩ kĩama. Mwathani agocwo, njĩtagwo Nyokabi, nyumĩte Naivasha. Amen. Nyokabi Ngai akũrathime. Mwathani agocwo, njĩtagwo Kĩari wa Gakami, nyumĩte Ngong'u. Kĩari Ngai akũrathime. Ndiũĩ ingiuga atĩa ndĩ mbere yaku, ndiũĩ ingiuga atĩa ndĩ mbere yaku, no njoire gĩkombe kĩa ũhonokio, ndahe marĩa wĩkĩte tondũ nĩ manene. Thũ cianjũkĩrĩra rũgendo-inĩ rũrũ, ngagera werũ-inĩ wa mathĩna, no ngaigua mũgambo ũkiuga nĩ ũnyitĩte guoko, mũhonokia wa Isiraeli ũrĩ hamwe naniĩ. Mwathani agocwo. Amarĩtwo nĩ Beatrice Wanjirũ. Reke njuge nĩ kĩama ndĩrarahĩra Ngai mĩaraho ĩno mĩega nĩ kũnginyithia gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Niĩ ndanjirie kũrũmĩrĩra mam o rĩrĩa arĩ gwa Kameme. Tũgwĩtaga mũrĩmo ũrĩa ũngĩ. Rĩrĩa arĩ mũrĩmo ũrĩa ũngĩ. Ndacoka ndĩroka ndamũkora My Connect TV. Amen. Na ndũrĩte thaithĩte Ngai ahe kĩgongona kĩrĩa gĩtungatagwo na ma na roho. Nĩ tondũ nĩ igongona nyingĩ mũno tũrathiĩ, gĩgakorwo nĩ igongona cia mbara, tũkaga kũmenyerera ciana cia kĩroho, handũ ha tũmarere kĩroho, tũgakorwo nĩ kũmaunanga tũramoinanga. Ngai ithe witũ rĩ matu-inĩ atũiguĩre tha. Reke njĩre Ngai nĩ wega na nĩ ngoretwo ngĩhoya ihoya tondũ waigua ngĩra Ngai atĩ nĩ wega, nĩ ndera Ngai ndĩna mwaka itarĩ ndaingĩra kĩgongona. Amen. Na nĩ ngoretwo ngĩthaitha Ngai tondũ ndiũ ingiuga atĩa no Ngai nĩwe ũthomaga ngoro cia andũ na akageria meciria ma andũ. Ngai andeithie mũno tũnyitanĩre na inyuĩ tondũ nĩ ngoretwo ngĩmũrũmĩrĩra TV-inĩ na nĩ ndĩathaithaga Ngai ndiuma njũke. Hĩndĩ ĩngĩ nĩ ndokĩte na reke ngore mbara ĩrĩa ngoma ndũngirie ndiũĩ. Ndegũcoka gũkũhũra rĩngĩ. Ũcio ngoma. We ngoma ũhoraga andũ a Ngai magĩũka gũkũ nĩ twagũkania. Ngoma ambire kũnde akĩndururia ndakinya Gĩthũrai. Akĩndururia no ndagĩka ya mũico ndakinyire gũkũ mũkĩrĩkia. No ngĩra Pastor Monica ngĩmwĩhoya no nyingĩre tu nginyithie magũrũ makwa njĩre Ngai kiugo. Na rĩu ndera Ngai nĩ wega tondũ no mũthĩ nĩwe kũgucanĩtie no ndama ona ũgucanie no ndĩkinya. Ngai wa muoya mũrathime. Amen. Ngai akũrathime. Nawe ngoma we ũhoraga andũ a Ngai magĩũka kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ twagũkania na ndũgacoke gũtururia andũ a Ngai. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Teresia Wanjirũ. Niĩ nyonaga kanitha ũyũ thĩinĩ wa TV-inĩ, hingũgĩra My Connect TV na ngamona, na my sister njĩra mũthĩ kwĩna maguta gũkũ, njũke na niĩ nduĩke wa kũmegwatĩra. Ngai amũrathima na mwende na amũtũũrie. Ũkũgĩrĩte maguta? Ũyũ ti kanitha ĩgũkaga, nĩ arĩa marokaga nĩ ũndũ wa hũni ya ira. Bwana no marĩ o Ngai-inĩ. Kana tiguo Ngai agĩkũrathima. Githĩ ndwamamũkĩra? Nĩ ndĩroragĩra TV. Githĩ ndwamũkĩra maguta? Nĩ ndona maguta. Good.
macio nĩ moko gĩrĩte Ngai akũrathime. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Niĩ na niĩ ndĩ mũgeni thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ ndirĩ ndatonya. Njĩtagwo Daudi Wene na Kristo nĩ mwathani thĩinĩ wakwa. Na ndũgũcoka gwĩtwo Wene, ũrĩtagwo Daudi witũ. Mwĩtei Daudi witũ. Ni Wene nĩ ũru mũno. Mwathani arogathwo. Amen. Hũthĩkĩte kwa Ngai na kũina nyĩmbo na nĩ niĩ nguaga mũthuri ũyũ na ngari na rĩu nyingĩ no arakenimenta ũhoro-inĩ wa rwĩmbo. Nyinĩte rwĩmbo rũinaga ana Daudi oimĩte ita-inĩ agĩkora itũũra nĩrĩcinirwo, ciana na atumia na indo ciatahwo, thigari ciake ikĩmũhũgũkĩra. Mwathani wakwa kaĩ wandiga ndĩna maithori. Mwathani wakwa kaĩ wandiga ũngĩgwĩtaga. Ngai amũrathime na nĩndakenio nĩ inyuĩ. Ngai akũrathime Daudi na agũtware kũraihu na rwĩmbo rũu nĩ rwega rwĩna Ngai, nĩ rũraharũrũkia hinya wa Ngai. Mĩrĩ ũrenda kũnjĩra nĩ ũrĩ waingĩra gũkũ nĩguo ũrenda gũthondeka na ndũrĩ woka na wetwo mũciĩ nĩ mamu nduokire na twagwetereire nginya na marigũ ma gũkima macio nĩ ũkũrĩha. Mwathani arogocwo. Mũtikĩnjũĩ. Mũtinjũĩ. Njĩtagwo Mĩrĩ wa Hece Ndung'u. Hece Ndung'u nĩ ũyũ. Ndaugire nguoya rĩtwa rĩake rĩothe na ti kwenda, nĩ wendo. Mwathani aroneneha. Amen. Wa mbere nĩ ngũcokia ngatho nĩ mamu. Hĩndĩ ĩrĩa ndaiguĩte ndindĩkĩtwo nĩ kĩũndũ we, mamu nĩ anjethire mũno. Rekei ndĩmwĩre andũ a Ngai, tondũ muonaga maũndũ mangĩ rĩngĩ mũkona tarĩ itherũ. Hĩndĩ ĩrĩa ndambĩrĩirie kumĩra na kwaria mũno rĩ, ndaria rĩ, ngĩona andũ matekwenda gũthikĩrĩria, mũkĩambĩrĩria kũnjũkĩrĩra, no inyuĩ rĩu mũranjugĩra ngemi thaa ici. O inyuĩ mũretuga haha, no inyuĩ thaa ici mũranjĩra Mĩrĩ hau ũrakanyangĩra nĩ hega, no inyuĩ mwanjĩraga ndireka wega. Rĩu rĩ mũkĩnjũkĩrĩra na njĩra nene mũno, mwanjũkĩrĩra rĩ, ngĩũria rĩu gũkũ rĩ, njĩkĩte ũguo mũtungatĩri wakwa na nĩ ngũnyiha nĩ ũndũ wa maguta. Nĩ ngoretwo ngĩheana rũgano rwakwa mũno na mũthuri ũyũ nĩ oĩ rũgano rwakwa mũno. Niĩ ndaciarwo ndendirio ndĩ wa thikũ igĩrĩ nĩ mami witũ ũrĩa ũnjiarĩte, kũrĩa ndendirio ngĩrererwo kũu mĩaka 9, akĩnduta kũu ũyũ kũnyendetie, akĩndwara kũndũ na gũkũ Nyandarua, ngĩthi kũruta wĩra wa ũkombo kũndũ ndatahaga maĩ mĩtũngi 13 o mũthenya na nĩ kĩrĩma kĩa no rathiĩ o ithaa rũĩ. Rĩu rĩ ngĩkorwo ndĩna mathĩna maingĩ marĩa matũmire mũtũrĩre wakwa ũcũngĩrĩrie gũkorwo ndĩcũkũra. Koguo rĩ ngĩũka ũguo mũndũ ũtekwendeka ndehotha moko-inĩ ma mũthuri anyonia kũnyenda, anjikagi mwena ũyũ na ũyũ ũngĩ. Mũthuri o hĩndĩ ĩyo aranjikia akĩnjeherera ngĩringa thĩ, ũreciria mũndũ ũcio amũtiga hana atĩa. Rĩu hĩndĩ ĩyo ndatigwo rĩ ngiuga reke ngwe moko-inĩ ma andũ, mũkĩnumia ngĩrigwo nĩ nakũ. Rĩu kũrĩa ngumĩte ndikwendagwo, ũyũ nĩ andekia na inyuĩ nĩ mwanjũraga harĩa ngũtigarĩte. Ngiuga hau hatigarĩte kamuoyo kau ka ngũkũ, reke ndĩcurie. No hĩndĩ ĩrĩa ndandĩkire message, mami witũ rĩrĩa amĩonire akĩhũrĩra thimũ, kwacambire kwaria ũhoro ũcio mĩtambo-inĩ, agĩcoka akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra nĩ ngwenda tuonane, nĩ tũkũrĩha irio icio, tũgũcirĩha. Andũ aya ona mangĩhe mũndũ kĩng'ori irio icio nĩ ciaigana, ũhoro ũcio ũngĩkorwo wĩ mũthiru. Mũtinyendete. Na rĩu rĩ maũndũ macio mothe mahana ũguo rĩ nĩ ndainire rwĩmbo, tondũ nĩ ndonire tiga nĩ hinya wa Ngai, ti kwarĩrio nĩ Ngai wĩkĩte magegania macio. Ngĩina rwĩmbo rũrainwo atĩrĩrĩ: amũkĩra ngatho ciakwa Baba kuma ngoro-inĩ yakwa thĩinĩ, mũtũrĩre wakwa nĩ nguonete, amũkĩra ngumo na ũgoci, mũtũrĩre nĩ ndakwĩhokera, rũciaro rwakwa ndakwĩhokera,
indo ciakwa ciothe ituĩke ciaku, maũndũ makwa matuĩke maku. Ũguo nĩguo ndainire, ngĩona no ndĩhothire moko-inĩ ma Ngai. Ũkĩhonoka biũ. Rĩu nĩwona kwĩhotha moko-inĩ ma Ngai. Nĩ kũhonoka biũ. Aranyitĩire mũthuri arandehera o harĩa ndĩ. Amen. Ngai witũ nĩ mwega. Kũhonoka biũ nĩ kũgucagucagia thuri. Ngaigua mũkiuga atĩ Hece ti mũthuri wakwa, tondũ ndahonoka noguo Ngai aramũrehire magũrũ-inĩ makwa na Ngai amũrathime. Ngai akũrathime mũno Mary. Nĩ tũkwendete nĩ tondũ wa Mwathani. Na tũgecirie tũtiana gũcuka na mũthuri ũyũ na tũgathiĩ keheri-inĩ. Rĩu rĩ, niĩ gũkũ nĩ ndanoka. Bwana asifiwe. Ndirĩ mũgeri na gũkĩmenya nĩ gwa kwĩitũrũra. Nĩ mwaigua andũ a Ngai? Mũreke ngoro ici ihone. Ona watirĩ ũhoro wa kwĩitũrũra. Wĩitũrũre tu hanini mũrũ wa ithe witũ. Uga ũrĩa Ngai agwĩkĩire. Ngai anjĩkĩire maũndũ manene. Ũguo noguo. Mũragia ndĩ na mĩaka igana, ndirĩ na mĩaka mĩingĩ mũno. Ona ndĩ kijana rĩu. Tũratwarana na inyuĩ hakwa. Tũtirarekania. Ĩka nĩ atĩa? Bwana asifiwe. Kwa Ngai nĩ kwega. Githĩ tiguo? Nĩguo. Ngwendaga kwaria kiugo kĩmwe na ndirĩ na ũru. Njuge atĩrĩrĩ, marakara matũraga ngoro cia irimũ. Githĩ tiguo? Nĩguo. Mũtumia ũcio akoretwo wakwa makĩria ma mĩaka 5 na niĩ ndihenanagia ndĩ wa atumia igana. Erĩ. Bishop okorwo ndũkwenda thome kanitha ũyũ rĩ, tondũ we rĩrĩ reco witũ rĩ, na niĩ ũmenye njũĩ nginya kwanyu kĩa mũmbi rĩ, kũrĩa warutirwo nĩ ũyũ rĩ, andũ aya nĩ ndĩmoĩ. No menye kai nĩ ũhoro mũnene kĩa mũmbi na gũkũ we no kũu guothe wathiĩ kai andũ nĩ athii. He kĩrĩa ndonete. Kũndũ kũngĩ nĩ kũraihu mũno. He kĩrĩa ndonete. Kĩa mũmbi Eldoret. Ati kĩa mũmbi ya mũmbi. Kĩa mũmbi nĩ haha. Ndaria ya mũmbi kwĩ kũndũ gwĩtagwo ya mũmbi Eldoret. Rĩu wĩcirie bishop agĩkoima gũkũ athiĩ nginya we na we nĩ ũrĩtwo ũhoro. Ngwendaga kuuga atĩrĩrĩ, yote yamekwi. Ithĩ tiguo twerwo. Yote yamekwisha. Tugoka niĩ ona ndiroe maũndũ maya rĩu niĩ maguta ma gĩkeno niĩ ndĩna. Ithĩ nake Mary ndarĩ namo. Ithĩ tũtirĩ ohore macoki-inĩ. Kamũrenda twĩkĩte na kanitha we tũkage gũkũ we. Tũkage gũkũ. Agithĩ tiguo. Tũkage gũkũ. Gũkĩrĩ na Ngai. Ahunjia arĩa othe matũrĩte mategũtwarĩria. Tarora no ũranjĩrire ũka gũkũ tũgocage Ngai. Inyuĩ nĩ kĩĩ mũroiga inyuĩ? Na mabishopu maihũrĩte gũkũ na ndirĩ ndaigua mũndũ ũrahũrĩra thimũ anjũrie mũthuri nĩ kĩĩ mũtumia anegena ũguo? Matingĩnjũria. Nĩ njũragia tondũ ndirĩ. No nona mũtumia ũyũ mwega wa Ngai. Mũtumia nĩ gũkũinĩra rwĩmbo we. We nĩ gũkũinĩra rwĩmbo we. Amen. Mana gũkũinĩra. Ona tareke njigue kana nĩ rũroka tondũ nĩ ũĩ rĩu raini ĩno ndĩgĩũkia Mwathani. Mũtumia ũyũ ngava nĩ tũmũĩ, ona mĩtugo yake nĩ tũmĩũĩ. Rokaga gũkĩra rũcinĩ tene, agakĩgagũra andũ a nyũmba yake othe magakena. Ahana ta ndebũro rĩa wa tene, aikaraga mũtĩ-inĩ wa mũkĩndũ. Hĩndĩ ĩyo yatirĩrĩri bũrũri, yatirĩrĩire rũrĩrĩ rwa Isiraeli mĩaka 40. Amen, amen, amen. Rĩu ũyũ ngatha. Na nĩ tũkũrekondi rwĩmbo rũu. Ndoiga rũrekondwo na nĩ niĩ ngũrĩha recording. Na njĩkĩrwo ho harĩ mũtumia ngatha. Magithe tiguo. Tũine rũngĩ hanini. Hota gũikia njona itherũ tareke nguhĩrĩrie. Nĩ haha tũraria ũhoro wa. Ũkamamu ũkaha rĩu nĩgetha mone tarĩ guo biũ. Nĩ niĩ ndĩmũrangagĩra. Ona ndũrĩ ũrangeithia. Bwana asifiwe. Ndona ndĩrĩ ngũikara itokĩte gũkũ ngakora andũ othe matuĩkire akũrinũ. Tondũ hau nĩho ndona tũrorete, githĩ tiguo? Gĩkũrinũ no kĩega kĩngĩiguo wega. Atĩ nĩ kĩega kĩngĩka atĩa? Mũtumia ũyũ ngava nĩ tũmũĩ. We tahũra hanini twĩrĩkana no rũke. Na andũ arĩa mararekondi nĩ raini ĩrarekererio ya rwĩmbo tũrwĩmbo rũine.
Uguo niguo irakagererio. Mutumia yo gava nitumui ona mitugo yake nitumui okaga gukira rucini kirake agakira gurathi nyumba yake emakena ana kadeuro ya tene aikaraga muti-inĩ wa mũkeo hĩndĩ ĩyo tondũ Ngai amba kũnjikũrũkĩria hau rĩ, ona icio ingĩ no igũikũrũka ibungo. Na rwĩmbo rũu nĩ tũkũina na rĩu ona tondũ ugaga rĩu tũkũina nginya wĩho ona kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩone nĩ tiguo. Ngai amũrathime mũno. Amen. Amen. Rwa bishop witũ naruo rugaga atĩrĩ ndarũinĩte rwa bishop. Paũlũ nĩandĩkĩire Timotheo akĩmwĩra we mwana wakwa nyenda ũragia Nĩrwo bishop na rũrũ rũngĩ nĩrwa mũtumia kĩ. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mũtikĩrũgamei nĩgetha tũkĩgoce Ngai, nĩgetha tũrĩkĩrĩrie tũkĩnyue gacai. Bwana asifiwe sana. Na tũtangathĩra mũcemanio ũcio ũngĩ nĩ warĩ. Tera ũcio mũriganĩtie atĩrĩrĩ, mweri ĩmwe wa 11 watĩra mahoya macio mangĩ nĩ ha yaku. Bwana asifiwe sana. Ũmũthĩ kuma gwĩtahĩria kĩ maguta. Bwana asifiwe sana. Nĩ mweri ĩmwe wa Novemba. Naguo mweri ũyũ nĩguo bishop wanyu aciarirwo. Mweri-inĩ wa 10 mweri 10 ũguo no ndĩrakũra no ndĩraikia tũmatuku. Bwana asifiwe sana. Kamũgate karĩa na tũindo tũrĩa mũkuagĩra twana mũririkane mweri ũyũ nĩguo ndoragwo kĩ wega. Mweri wa 10 mweri 10 10 19 we. Bwana asifiwe sana. Uguo nĩndĩramenya nĩ kũrĩ ũrĩa harĩrĩirio na waga kũharĩrĩria nguge kwĩ Pastor Lucy. Kĩgoco nĩ inyuĩ njetereire nĩgetha mũke haha nĩgetha tũgoce Ngai nĩgetha tuge kĩrathimo. Ndabararia moko makwa ndagoca rĩtwa rĩaku Ella
Arũmĩrĩri matũthukĩrĩra tũgĩkunũka, na matirĩ metĩkia atĩ twĩ mbeũ. Ni mbeũ ya Ngai ndĩũmaga, ni mbeũ ya Ngai ndĩoraga, ni mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩyo, ni mbeũ ya Ngai ĩtũũragio no Ngai, ni mbeũ ya Ngai ndĩũmaga, ni mbeũ ya Ngai ndĩoraga, ni mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩyo, mbeũ ya Ngai ĩtũũragio no Ngai. Nĩtũinage Sayuni, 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 nĩtũgocage Sayuni, nĩtũgocage Sayuni, nĩtũgocage Sayuni.
ũcio Ngai ndahitha kĩgoco kĩu thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, na tondũ rwĩmbo nĩ ruohoraga arĩa mohetwo nĩ mohorwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndehera mũthuri waku twarĩtie mũke nake nĩokire nĩoke. Bwana asifiwe sana. Ndũrete kũrĩkia na ndikũririkana nĩ twarĩ kĩrĩko na mũtumia ũcio, kĩ tũikare thĩ hanini. Twarĩ kĩrĩko nake oke na mũthuri wake kĩgongona-inĩ. Nĩ kũrĩ mothamaki mendaga kugĩrĩrio nginya nĩ hinya wa kĩgongona. Mwathani arogocwo na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Haleluya. Nĩ njũĩ Ngai nĩ ahonanagia na Ngai nĩ ekaga ũndũ. Ngai nĩ atũteithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na Ngai nĩ ekũhonia mũthuri wa mũtumia ũyũ. Nĩ mũgwĩtĩkania nani ũguo? Nĩ mũgwĩtĩkania nĩ ekũhona? Mũgwĩtĩkania nani nĩ ekũhona? Haleluya. Bwana asifiwe sana. Na ndamuona rĩrĩa ndĩmuonire nĩ ndeciririe nĩ atĩ wĩtagwo atĩa? Gakaminyo we nĩ andũ aitũ ndiũĩ rĩu rĩtwa rĩu nĩ ngũkũria kũrĩa riumĩte. Nĩ andũ aitũ harĩa Gĩthũngũri. Bwana asifiwe sana. Awa tũkũhoyaga nĩ tondũ nĩ ũtũiguaga na nĩ ũcokagia mahoya. Githĩ tiwe wĩ wiki ũrahũrirwo mĩtũnda mĩingĩ ĩrakua mĩrimũ itũ? Ndaria wohore mũthuri ũyũ, mũhonie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Kanitha rũgamai na igũrũ na mwambararie moko manyu na igũrũ. Nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ Ngai, maroho ma kwĩrĩhĩria ndamatha matigacoke kũrĩ kanitha, na matigacoke kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Moko maya mambararĩte na igũrũ ndamahitha na thakame theru ya Gatũrũme, nĩ tondũ wa hinya na ũtugi wa Ngai. Ngai tondũ nĩ ũhonanagia, honeria mũthuri ũyũ, ũhora mũthuri ũyũ. Ruo rũrũ rwake Mwathani nĩ rwathirĩra kĩgongona-inĩ. Mũrimũ ũyũ wake nĩ wathirĩra kĩgongona-inĩ. Ndaria kuohorwo, ndaria kuohorwo, ndaria kuohorwo kwa mũthuri ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai nĩ mũhonie, ugai nĩ mũhonu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ĩka kanitha ũũ, mere no ndĩroka kũruta ũira, mere na hinya. No ndĩroka kũruta ũira. Amen. Ũguo nĩguo Ngai eka. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũhoete na nĩ twĩtĩkĩtie. Ũyũ kwenda atĩa? Ũcio nĩ tũkwaria wabici rĩtanga. Wĩtagwo atĩa? Nyokabi wa Kĩarie. Ũcio nĩ baba wanyu. Ũgĩcoka mwena wa mamu wanyu mwena-inĩ wa rangi, tondũ baba wanyu ndarora ndona nĩ mũirũ, no Ngai arokĩgocwo. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa Nyokabi. Ndamuohorithania na cioho ciothe cia Saitani. Magongona mothe arutĩirwo mohoi wa mĩhianano nĩ ndamakũma na ndamatha macoke kuzimu. Mũtumia ũyũ nĩ muohore na ndekuohwo rĩngĩ. Kĩhumo-inĩ gĩa kwao na gĩa kũrĩa ahikĩte, ndakũma mothamaki mothe ma nduma. Saitani thikĩrĩria nĩ tondũ nĩ ũrĩ matũ na nĩ ũiguaga. Mĩbango ĩrĩa ũrabangĩte ya Nyokabi nĩ ndabangũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩwe wohoranaga baba, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ mũrathime. Maguta ma gĩkeno nĩ makuohorete. Wĩ hau ũrĩ wĩ mũrwaru wĩ mũhonu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ikara thĩ ndagĩka o ĩmwe nĩgetha tũtangathĩrwo maũndũ marĩa meho nĩ Pastor Dan, na Ngai nĩ mwĩhokeku. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie mwĩre mweri 20 thutha wa kĩamũro kĩa Pastor Mwai December. Tarora gwakorwo rĩ, gwakorwo mũthenya ũrĩkũ? Ndigakorwo nĩ ndĩrahĩtirie na thimũ yakwa. Ũmwĩre atĩrĩrĩ, nĩ weterwo thigũkũ nĩ ya Kibishop witũ ya couples.
Uguo goka na muthuri waku na goka na mutumia waku na ndukanoke ucereirwo ugakinya tene mathaine ma hwaini tukaria na tunyue Ngai atwihokera na twarangie maundu maria tungenda kwarangia ni muthenya uriku Friday igakorwo Friday ya mweri 20 December uguo mutikanarie mucie mutikananyue mucie na mugoka muri atheru mutikanoke nguo iria mungigekira 25 cia thiguku mugaciikira muthenya uriku mugoka goko Friday hwaini ni ndamwitira sapa no mukirigite kuria kanyamu gakwa githi mutigagiuka na toka putu ona we uigua ni uhikithanitio na mwathani witu Jesu Kristo ugo we muthuri kana we mutumi uguo ni kanitha wothe ndeka atia ni kanitha wothe ndetira thiguku na gatongorio ni couples ona tutikahunjithio na mutumia uyu wakwa couples nio mageka atia na mutikori irio ikoima ku oru no ciume rungu rwa iria na tondu ni muhothaga gikabu-ini giki kau ti kaundu wa gutindangira andu meyandikithie ni kaundu ga kuharirirwa na rikarugika mwathani arogocwo tori ucio muriganitie ni ugoka no kone ta Mr. Matheri to tutire tuona ohete ta ihinde agoka nata tukamurora muno mwathani arogocwo Bwana asifiwe sana okone irungu tonake ndohaga tai uhoka na botai nguo iria mukugura cia Christmas mureke tugaciikira hindi yo mweri 20 December mathaine ma hwaini nginya rucini gukie na tikesha ni kuria na kuhoya mwathani arogocwo Pastor Dani tondu guo ucokete gutiga Pastor Margaret ndiramenya niki na thukuru ni hinge mugoka inyuo tori cio muriganitie ni ugoka arakwira atia na ndamuhe mweri mugima wa kwihari hakuhi mieri iri ya kwihariria na ndukaigue wina thina na tugatungana o guku gwakorwo ari Friday na magakorwo ari mathaa ma hwaini nginya gukie turie na tunyue na turania atiriri uguo Ngai arenda gutwihokera mwaka uyu ungiri ni atia Bwana asifiwe sana na ni njui kugerera maguta-ini maya ma gikeno ndugukua ndukurwara nduguthina no goka Bwana asifiwe sana na aria matari athuri na aria matari atumia ona inyue mugo tondu njui ni kuria nake magoka na no kuria iritu mageka atia na inyue muratheirwo guthira mutiguthira inyue muratheirwo gikuo mutigukua thiini wa ritwa ria Jesu tondu muri ohore ni maguta magike ni maguta make ndugitutangathire mucemanio cio ngi na wire atungatiria Theophilus Church mageithanie nigetha tuge kirathimo turikie na twarikia muthuri wa guku ni wihoyagira ki ti uri okuruge nigetha ngagia na hinya wa kugarura ngautua thakame na mugate ngautua mwiri wake. Thank you. Rekei tuhurire our Bishop Ruhiro wega. Muhurire Ruhiro wega. Thank you, thank you. Microphone hiyo hivi ni uguthondekera hanini. Karibuni wachungaji. Nigetha atungatiri ya Theophilus, karibuni. Karibuni keitu mahurire Ruhiro wega. Thank you. Aria makinyete, thank you, thank you. Asante sana. Na Ngai witũ nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Asante jeteire tukinye ithuothe. Thank you. Ketwambĩrĩria hapa Pastor Irongo maiki ĩmwe hau. Jesu njikaria mũtĩ-inĩ gĩthima-inĩ kĩa ũtugi herũĩro kũhonania rumaga gotha mũtĩ-inĩ ndũrengocaga Ngai nginya ngoreka urũka mũrĩmo ũrĩa wa rũĩ hau mũtĩ-inĩ nĩ nyonaga wendo ũmeka Ngai naguo ũtheri waguo mũingĩ ũkanjangararĩra. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Ngai amũrathime na mwĩkengetwo Pastor Irongo ndungataga gũkũ. Ngai amũrathime. Thank you. Ketuhurire Pastor Irongo Ruhiro wega na nĩ Ngai nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Mwathani agocwo.
Geto Pastor Carol Jerry na ndungataga itura ria Jos Kamtalia mwena wa Machakos County. Nogenda guka thini wa Mtalia Theophilus Church along Kangundo Road. Wakinya haria Mtalia stage ni kuona Automat supermarket. Hau igire na farafara yo thinie ni gukora kanitha witu wa Theophilus Church wina rangi ya light blue. Karibuni sana na Ngai amurathime na mwike maundu mega. Thank you. Tuhurira Pastor Carol hero wega. Hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Amen. Ngai amurathime na mwike wega. Itane yuga maritwa. Muigue muri acokerie ngatho muno ni gwitikira guka. Na uguo ni njwe no uguo mugwitikira goka mweri imwe na mugoka na murata. Muigue mwe haria hagereire Ngai amurathime muno makiria. Getwo Pastor Lucy Joki ndungataga kigongona gia Theophilus Church jatha-ini guku turi. Rugua our mom Bishop Rachel Wangari, rugurwa Archbishop John Githiri. Ngai amurathime. Hallelujah. Bwana asifiwe. Gahonoka na ngenda Ngai. Njĩtagwo Pastor Milka, ndungataga kũrĩa itura rĩa Thika, handũ hetagwo Tora, ũrorete na Ngomongo na Ngoigwa. Ngoigwa ĩkũ umĩte na Nairobi, ũkumĩra harĩa hetagwo Jomoko. Kuma hau nĩ harĩ tukutuku irũgamaga hau, ona no harĩ Nissan cikoragwo hau, ona nduthi. Waingĩra ũmĩre kũiga thĩinĩ wa itura rĩa Tora, kanitha-inĩ witũ handũ hetagwo Paradise. Koguo nĩ twendete ageni, mwĩ karibu sana na Ngai amurathime. Thank you. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Pastor Josephine Nduta wa Mbugua. Jesu nĩ mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Ndungataga Duberi Blessed Bread, rungu rwa Pastor Gladys na wa Dad Reverend Chu. Thank you. Amen. Mwathani arogocwo. Tagwo Reverend Joe Blessed ujagi itura ria Duberi ndi rungu rwa maguta ma andu a Ngai. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngeithie uguo mwathani akumio. Hallelujah. Amen. Amen. Njĩtagwo Pastor Regina wa Pastor Mwai. Atutungataga itura ritu ria Njiro Theophilus Church. Kigongona gitu kia Njiro kiharia hardware itagwo Makama Hardware along Kagundo Road. Andũ othe a Kayole Junction, Masiba, kũrĩ ũguo Soweto, Utawala, karibuni sana kigongona-inĩ gitu gĩa Theophilus Njiro na Ngai amurathime. Hau hangĩ nĩ ngwenda kũmũ-invite thĩinĩ wa wĩitĩrĩria wa maguta wa ndungata ya Ngai Pastor Mwai, 14th day of December 2024. Hogokera ũcio ũngĩ, ndũkĩgũkĩra ũcio ũngĩ ũmwĩre we mũndũ wa Ngai, ndũkĩmũria kana akomire, tamwĩra atĩrĩ mweri 14 December nĩ ndakwarika kĩamũro kĩa Pastor Mwai wa Theophilus Njiro, na karibu sana. Mucere wĩkuo ĩtigwo na wĩitĩrĩrio wa maguta wĩkuo. Thank you Archbishop, thank you ma'am, na tugakorwo gũkũ our mother church Theophilus jatha-inĩ. May God bless you so much. Amen. Thank you. Reke tuhurire Pastor Regina rohero wega. Pastor Regina aria, Pastor Mwai nĩ aria, na tugagicokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Na ningĩ Pastor Dan wa Theophilus Church Nakuru, na Ikuru waicaga matatu cia gũikũrũka, kũrĩ mbathi, ona ndege no kũrĩ. Mwathani arogocwo. Ona ndege no kũrĩ tondũ kwĩna iharo cia kũgwa ndege, ũguo Bishop ndũkae gũka na ndege yaku.
nikuri Nĩguka, Pastor Dan. Thank you. Gũkinya tene. Asante. Njĩra ĩgĩũka. Ngai wa mũrathime na mwende na mwĩke maũndũ mega. Ũgũkĩra ũcio mũriganĩtie mwĩre mũndũ wa Ngai. Mweri ĩmwe. Mweri wa 11 nĩguo tũgakorwo tũrĩ gũkũ gĩthomo-inĩ. Mwĩre mũthenya wa ũmũthĩ uma service ya anointing. Ti ya gũkua maguta na gacuba. We Pastor Dan we. Thank you. Asante Ngai amũrathime. Aya na twerwo atĩrĩ nĩ wa Bishop mweri 20. Rora mũndũ ũcio mũriganĩte. Mwĩre mweri 20. Mweri wa Dithemba nĩ wa karibisho. Mwĩre ona wewe hakuhĩ na mwanake mwĩre onawe mwanake. Ngai no aria mũthenya ũrĩkũ. Mutire anake na irĩtu arĩa mwĩ hakuhĩ nao wega. Mwĩre Ngai no arie mũthenya ũcio. Oka no rĩ hakuhĩ na Paulo amwĩre na hinya. Oka na Ngai nĩ akaria. Thank you dada, Ngai akũrathime. Asante. Amen. Amen. Bwana asifiwe sana. Nyonaga andũ arĩa matuaga macani nĩ maheagwo bonathi o mũico wa mwaka kana tiguo. Na nĩ ndagwetire kiugo kĩu twĩ mathiko handũ kiuga ithuĩ tũtirĩhagia mathiko, tũtirĩhagia instrument cia gũthika andũ na tũtihotithagia mathiko-inĩ tondũ twahota kuga Ngai arathime wĩra wa moko maitũ andũ makue mũno, ũguo thogora ũcio tũtikoragwo naguo. Na ni bonathi yakwa rĩ nĩ mũrutĩte indo cianyu. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũnyitĩrĩire wĩra wa Ngai. Ndũgĩũke hĩndĩ ĩyo mweri 20 tũrĩanĩre na tũnyuanĩre na ngwĩre thank you. Bwana asifiwe sana. Na tarĩu nĩ ũndũ wa ũguo rĩ ũgũgĩkora nginya iheo cia birthday nĩ ikũingĩha. Kana toguo andũ a matindiganagĩria hece nĩ mandoraga wega na nĩ ũira ũrĩa wĩ ma ndirĩ ndakaya nĩo nao matirĩ maga kwamũkĩra kĩrathimo kĩa Ngai. Nĩ matũroraga wega twĩna mwarĩ wa ithe witũ na makarora wĩra wa Ngai na makamenyerera uge wa Ngai. Ũguo twĩna ũndũ wa gũcokeria Ngai ngatho na kũnina mwaka ũkaga monthly prayers nĩ kĩama. Ũmenye mahoya maya mena mĩaka igana Pastor Lucy? Tuthiĩte mĩaka 5 hatarĩ mweri ũrĩ watĩra ona ũmwe. 6 ĩtwo twamambĩrĩirie kanitha witũ wa Kawangware na tũkĩona nĩ wega tũmacokie gũkũ Mother Church tondũ nĩ gatagatĩ na tondũ ũrĩ watĩra leke tũnyitanĩre Friday ya mweri 20 no thondekerwo promo nĩ ataaramu aitũ mwena ũcio nĩ mĩaka 7 hihi ndio ikĩbatie gũkorwo njegega. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime tondũ mũtirĩ mwatĩra monthly prayers. Ona rĩrĩa kanitha wathingithirio nĩ thirikari ĩrĩa ĩkuo na nowe ĩragĩathana nowe wathani-inĩ tũtiũĩ ũrĩa ũngĩ megũkiuga no mwanyitĩrĩire. Rĩrĩa kanitha wathingithirio hĩndĩ ya corona ndirĩ ndoka ona rĩmwe na nĩ wega kwaria ma. Ngaingĩra ithandũkũ rĩrĩ ngaga gĩa kũrĩa na ndimenyaga mwaingagĩrĩria kũ. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe ndokire ndĩ thĩ mũno kiuga Ngai rĩu kanitha nĩ wahingwo na wamenya rĩu mũcara wa mũhunjia umaga kũrĩ andũ aya na matiroka kanitha. Angĩ nĩ marakena, angĩ nĩ maracaya. No ngĩũka Ngai akĩndeithia gũka na ndĩhingĩre gũkũ. Na ũndũ ũcio ndũraga wĩra naguo. Ngĩũka ngĩciria atĩrĩrĩ rĩu rĩ haha ona goka kũrora kana he kĩndũ rĩ akĩrĩ mũkũyũ mũtheri ũyũ. Ngĩrora ngĩona tarĩ maitho ndĩraira. Ndakorire macoya maya 200,000. Mĩeri ĩyo yothe ngĩtindĩkana Ngai agĩtigwo arĩ onga. No atũmanĩte githĩ ti Ngai. Niĩ ndingĩkũrania Ngai na ndingiuma kwa Ngai na ndigwĩka sarakasi atĩ nĩgetha kanitha ũingĩhe. Reke kanitha ũiyũrwo nĩ wega wa Ngai no tugi wa Ngai na kiugo kĩa Ngai gĩtũtongorie. Tondũ Ngai witũ ti mũrĩa ng'ũrũ na Ngai witũ ndarĩ andiganĩria. Mwathani arogocwo. Ona rĩrĩa maũndũ maritũhĩte wanarũgama na ithuĩ wanatũhoera. Ũguo nĩ tũbatie to kũmwĩtia tu to kũmwĩra rehei ona ithuĩ no tũcokie indo kũrĩ kĩ. He hĩndĩ ĩmwe ndaheanire kanitha wĩ Gĩthũngũri 4,000 na 4,000 ciarĩ irio cia mbeca nyingĩ mũno. Mũtungatĩri ũrĩa wahoire akĩrora mbeca icio atĩ mbeca ici rĩo nĩ kanitha 4,000
ngĩrigwo karĩ cigana ndaruta na nĩ maciarĩ 4,000 nĩ ithe mũkũrũ wa njatha ũyũ akĩrũgama kĩgongona-inĩ akĩra Ngai ta ũrĩa ũtũraga muoyo mũndũ ũyũ angĩgathiĩ rũgamie kĩgongona gĩake ndũkanamwagĩre irio cia kũhe andũ ake na itirĩ ciaga na itikaga onawe ndũkaga irio cia kũhe andũ aku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũgate na maĩ ti indo cia gũtinda tũgĩgia andũ na gwĩta harambĩ nĩ indo cia kũruta andũ maka nawe ũkaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona rũgama na igũrũ nĩgetha tũrĩkĩrĩrie rora mũndũ ũcio mwĩre Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre thiĩ harĩ mũndũ ũcio ngĩmũrie wĩ mwega niĩ njĩtagwo mũrata wa Ngai nĩ wakua maguta ma gĩkeno nĩ ũraigua wĩ mũkenu ndũkĩnjĩtĩkĩrie ngũrathime Jehova arokũrathima mwĩre rĩngĩ njĩtagwo mũrata wa Ngai na ndĩrenda kumagara thiĩ harĩ mũndũ ũrĩa ngamũrie kana maguta ma gĩkeno nĩ mamũigana mwĩre tigwo na Ngai reke thiĩ he mũndũ ũngĩ ndũthiĩ he mũndũ ũngĩ ũmwĩre wĩ mwega mũrie wĩ mũhoro we wĩ mũrata wa Ngai kũna niĩ ona niĩ njĩtagwo mũrata wa Ngai na ndoka tu gũkũrathima Jehova arokũrathima mwĩre thayũ ũcio nĩguo ndagwathĩrĩria na nĩguo kũgitĩrĩte kuma rĩrĩa twambĩrĩirie monthly prayers reke nyumagare ngore mũrata ũrĩa ũngĩ wa Ngai harĩa ndĩmũrathime ũguo ndakũrathima tigwo ũhoro mũndũ wa Ngai mũrie wĩ mwega njĩtagwo mũrata wa Ngai na ndĩtĩkĩria tu ngũrathime tondũ wa ũtugi na maguta ma gĩkeno Jehova arokũrathima mwĩre maguta ma gĩkeno me igũrũ rĩaku na nĩkĩo wĩna thayũ wa Ngai na wĩna riri wa Ngai mwĩre niĩ ũrona haha nyũmbũkaga ta kũbucia ndorete mabũrũri ma nanja kũrĩ arata Ngai arĩa tũnyitanagĩra nao marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa USA marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa London marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Qatar marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Saudi Arabia marĩ thĩ yothe handũ ya rũma na niĩ nĩ ngũmera acio nĩ arata Ngai merei arata a Ngai inyuĩ mũrĩ mabũrũri ma nanja amũkĩrai maguta ma gĩkeno na mwamũkĩra thayũ wa Ngai mũrĩ mabũrũri-inĩ marĩa mũrĩ ona arĩa mũrĩ Isiraeli bũrũri ũrĩa Ngai endete na mbara ĩrĩa kũrĩte bũrũri wa Isiraeli maandĩko-inĩ Ngai nĩ ekũhitha andũ ake tũtibatiĩ kũruma bũrũri wa Isiraeli nĩ twarathima andũ aitũ arĩa marĩ kuo na twamagitĩrithia na thakame theru ya gatũrũme twaria kĩrathimo kũrĩ arata Ngai arĩa othe marĩ mabũrũri ma nanja na igongona iria ihingũrĩtwo mabũrũri ma nanja cia Theophilus Church
igitongorio ni Archbishop John Githire na Bishop Lecho. Ngai amũrathime. Jehova aromũrathima. Merei arata aitu amakanitha maria mari mabũrũri ma nanja na aria marahunjia online. Jehova aromũrathima. Na atũme mũgĩage na thayũ na mũgĩe na hinya wa Ngai na mũgĩe na ũtugi wa Ngai na mwamũkĩre maguta ma gĩkeno hamwe na ithuĩ. Ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamũtigithũkania na mĩtino yothe ya barabara. Ndamũtigithũkania na ikuũ ciothe cia njĩra-inĩ. Ndamũtigithũkania na mĩkosi yothe na mathĩna mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Gũtirĩ mũndũ tũgũthika kana andũ tũgũthika kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Gũtirĩ ciana citũ igũkua. Nĩ ndarega na mĩoyo yanyu ndĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, na ndarega na mĩoyo ya ciana cianyu ndĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, na ndoiga mũrĩ arathime nĩ tondũ wa ũtorania wa Ngai. Gĩai na thayũ na gĩkeno kĩa Ngai, no ũtugi wa Ngai ũikare igũrũ rĩanyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge mũtikĩrathime kĩgongona. Kinyagirie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Amen. Amen. Ihinda rĩa kũrathima our mom. Our mom. Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Amen. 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 Ihinda rĩa kũrathima our Archbishop. Our Archbishop John Githire. Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Amen. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre Amen. na agũkinyagĩrie wega wake. Amen. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Amen. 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 Ũtugi wa Ngai ũtwarane hamwe na inyuĩ. Gĩkeno kĩa Ngai gĩtwarane hamwe na inyuĩ. Ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia mũhuro wa riũa. Ndamũtigithũkania na mĩtego yothe ya ndaimono. Mwaki wa Ngai ũromwarĩra. Ũtugi wa Ngai ũromuonekanĩra. Ndamwĩkĩrĩra rũirigo rwega rwa thakame theru ya gatũrũme thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa gĩkombe gĩa cai kĩrĩa tũhete Mwathani. Ndagarũra cai ũyũ ndaũtua thakame ya Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki. Naguo mũgate ũyũ andũ aku mekũrĩa ndaũtheria na ndawamũra na thakame theru ya gatũrũme. Ndaũtua mwĩrĩ na thakame ĩrĩa ĩrambirwo mũtharaba igũrũ, mwĩrĩ na thakame ya Jesu Kristo, thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba-inĩ. Mũgate ũyũ ndaũtua mwĩrĩ wa Mwathani witũ Jesu Kristo, ndaũtheria na ndawamũra. Arĩa mekũrĩa marĩ arwaru mahone, arĩa mekũrĩa mena ruo rwa ngoro rũthire, arĩa mekũrĩa mohetwo mohorwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge, na ithuothe tuge tũkũnyua gacai, mũtigatige cai harĩa nĩ twaũtheria na twawamũra, na ageni aya yakwa nao ngĩingĩrĩrio harĩa wabici Pastor Dan nigetha ũndũ ũcio ũngĩ tũkĩmenya nĩ atĩa. Bwana asifiwe sana. Ndũkĩgeithie mũndũ ũcio high five umwĩre nĩ maguta ma gĩkeno na matigagũtigithĩrie. Amen. Twambĩrĩrie na acio menja nĩ ũndũ wa raini. Acio menja mambe moe cai tuthiĩte ũguo.
ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩkĩrĩkanĩro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa